Manya muno makiria mwirore wa Inooro TV nĩ tarĩki 10 naguo mweri nĩ wa kana mwaka no ũyũ tũrĩ wa 2026. Maya nĩ mathaa ma tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria njikaikanĩrio ya mĩario na makĩria mĩario ĩrĩa ĩrĩga wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩa gũcakaya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkarau mũtigairĩ Njũgũna Kĩaraho. Atongoria a mĩahũ ĩrĩ matongoretio nĩ President William Ruto arĩ mwena wa thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua oro hamwe na Senator John Methu, acio makĩhuha mũrũri wa mũng'ethanĩro. Nĩ mĩario mĩingĩ mũno ĩraririo kũu na kwĩna ũtaũri o mũndũ na kũringana na mwena ũrĩa akĩgucagia wa kĩũteti. No studio-inĩ citũ ũmũthĩ twĩna ataaramu a maũndũ macio ma kĩũteti matũtarĩrie hihi mĩario ĩyo ĩrongoreirie atĩa na ĩroretie bũrũri ha. No mbere ndaya ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana nĩ ĩrĩa kwanjĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũmbunge wa Olkarau Njũgũna Kĩaraho arathikwo ũmũthĩ na arathikwo mũgũnda-inĩ gwake Tigoni Limuru. Atongoria matiganĩte nĩ mekinyĩtie mathiko-inĩ macio na akoretwo arĩ mũmbunge wa matĩna matatũ mwena wa Olkarau. Igongona rĩa kĩririkano rĩatabanirio Jumatatũ mwena wa Kapteni Olkarau. Mwandĩki wa mohoro Maria wa Mũigana arĩ mwena ũcio wa Tigoni na ona eharĩria nĩtũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ mahana. No tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ya Laikipia nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte kwagĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ kũrũmĩrĩra mateta megiĩ ikĩro cia thĩ cia mathukuru na mĩikarĩre ya arutwo. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu eranĩire atĩ arutani a natharĩ arĩa hau gabere mararĩhagwo nĩ aciari rĩu nĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari arĩ ikinya rĩmwe rĩa kũmahe ngoro na wendo wa gũthomithia ciana. Oho eranĩire atĩ thirikari yake nĩ kwambĩrĩria gwaka irathi kũrĩa ciana igũkorwo igĩthomera irathi ngũrũ na kũrĩa kũngĩ rungu rwa mĩtĩ. Akiuga bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ maigĩte kĩgĩna gĩa kũigana kĩa wĩra ũcio. Na hao walimu wa ECD wengi wao ni wale ambao wamekuwa wakijitolea kufunza watoto bila mshahara, na siku ya leo gavana ameonelea kwamba akutane na wao na ili kila mtu alipwe kulingana na kazi ambayo anaifanya. Kwa hivyo Laikipia kwa miezi michache ambayo inakuja, kila mwalimu ambaye atakuwa anafanya katika shule za chekechea hapa kwetu Laikipia atakuwa akilipwa na serikali. Walimu wataweza kusaidiwa na maneno ya learning materials, kwa sababu hiyo imekuwa pia changamoto kwa shule zetu, na wamekubaliana kupitia kwa chairman wa Education Committee Mheshimiwa Mugwero ya kwamba kwa supplementary budget at least wataiangalia ili walimu wetu waweze kufundisha watoto kwa environment ambayo inafaa. Na kwa hivyo tumekubaliana na wao the three categories ya kwamba kuna wale wa PNP vile tutazungumza vile waweze kuwa promoted. Tena wale nao wale wako ada stipend na wakuhitimu ile kuwa na certificate ya education ya ECD, nao tuone ya kwamba hao tunaweza ongezea muda ada another category na ndio waweze kuweza kuwa wanaendelea na kusomesha as they prepare to get the certificate. Nao tena kuna ile category nyingine ya BOM, wale wameajiriwa na wazazi. Hao wale kwanza hao ndio wako na ile shida kubwa, kwa sababu hao ndio wanalipwa shilingi either 1000 wakati ya likizo hawana, na hata wakati mwingine mambo ikiwa magumu hawapati chochote, na kwa hivyo they are also demotivated, na in any case wako under the same environment na wale wengine wako under PMP. Nao atongoria a ngwatanĩro cia arutani kaunti-inĩ ya Nandi rĩu marenda thirikari ĩmacokerie insurance ya ũrigiti ĩrĩa maratũraga nayo, makiuga ĩno njerũ kũhetũkĩra SHA ndĩramaguna na ĩna moritũ na mĩhĩnga mĩingĩ magĩetha ũrigiti. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Siwo, atongoria acio a KUPPET na KNUT marauga arutani nĩ maragirĩka gwetha ũrigiti wao kana wa andũ ao kũhetũkĩra SHA thengia ya kũmĩcangĩra na kĩrĩa mararengwo mĩcara-inĩ. Rĩu makĩenda macokio kũrĩa maratũire tene. Marauga ona thibitarĩ nyingĩ itiratambũra insurance ya SHA, noguo ona ũrigiti matiraheo. Rĩu makĩenda ĩthondekwo kana ĩteanĩrio. Money on the books, we shall go for the Kama tukiambiwa SHA or our own minute, we shall go back to our own minute, which was assisting us 100%. SHA saa hizi imetupatia shida mingi. Let the service providers and in conjunction with SHA get a reliable system which will not be affected by simple technology like sijui maneno ya network imepotea. When that SHA is affected, for a teacher to be treated, the amount maybe sometimes surpasses the amount that the SHA provides. During that time of Minet, we were not even adding any amount. The medical scheme was covering even up to a maximum of 5 million. But at the moment, it is a maximum of only 1.5 million, which is becoming a great problem. So I call upon the government to streamline this issue. Failure to do so, we are embarking on streets. We will go and paralyze learning so that the teacher himself is comfortable. Nake gavana wa kaunti ya Bomet niwe Hilary Barchok nĩahinyĩrĩirie mũingĩ wa kaunti ĩyo na makĩria andũ ethĩ mekĩrĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mwako wa thibitarĩ wa level 4 taũni-inĩ ya Bomet, Barchok augĩte andũ ethĩ marĩ na mweke mwega wa kũnyita itemi thĩinĩ wa gũbanga mwathanĩre wa bũrũri na njĩra ya gũikia kura. Maabitha a ABC kaunti-inĩ ĩyo nĩ manjĩrĩirie gũcerera mũingĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe marenda kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ magĩa na mweke ũcio. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrerĩkana matũra mamwe ma bũrũri namba ya arĩa mareyandĩkithia nĩ nini. Na ningependa kuwahimiza hasa vijana wetu, the Gen Zs, quite a number of them are now over 18. Wengi wamechukua identity cards. Tunawahimiza wachukue kura. And those who are above 18 na wachachukua identity cards. Processing of those cards nowadays imekuwa rahisi. Within 2-3 weeks uko na your identity card. Please visit the nearest center where you can register kama citizen of Kenya, and the only way that you can be confirmed wewe ni mwenyeji wa Kenya na ukiwa na kipande, identity card. The process of registration, the way registration is doing now is not so badly off, because so far we're almost halfway our target, and we're happy for that. What we do in the office is the change of particulars. That is, in case you change your name or you want to change your details of your voting registration center or your personal details, we do it in the office. We also carry out the transfer of voters. That is, if you want to vote in Bomet Central constituency, we change your voting station to Bomet Central in the office. We don't do it in the field. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ya mwanake wa mĩaka 22 ũrĩa wĩrĩga kũrathwo nĩ andũ marehokeka gũkorwo marĩ maabitha a borithi na gũkua mwena wa Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi arĩ wĩra-inĩ wake, rĩu nĩ akaire rũhonge rwa IPOA gũthuthuria njũragano ĩyo nĩguo mone kĩhoto. Andũ a bamĩrĩ ya mwanake ũcio maugĩte mwanake ũcio ararĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ o, na ũguo harĩ bata gĩko gĩkĩ gĩthuthurio na ihenya mwanake ũcio na bamĩrĩ yake mone kĩhoto. Ona ahũranĩri ihoto magĩtongorio nĩ Vocal Africa marauga mwanake ũcio oragirwo nĩ borithi rĩrĩa kwarĩ na ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na borithi makĩhĩtana na mwĩkwĩro wa ũici wa nduthi ũrĩa wacokire kũũragwo nĩ mũingĩ wĩna marakara. Na mwanake ũcio ũretwo Kazungu Jeffwa we arĩ o wĩra-inĩ wake wa ũkui wa nduthi na hau nĩho arathĩirwo. Siku hiyo alipopata hiyo mkasa wa kufa, siku ya pili yake tulikuwa kwa scene huko mahali ilitokea hiyo shida, kwa sababu tulipata ripoti ya kwamba amepigwa risasi. Ikabidi tu toke Malindi mpaka pale mahali ambapo anafanyia kazi, na kule kulikuwa na vurumai na pale alipoangukia. So tulitoka Malindi tukiwa watu wanne, akiwa mmoja wetu katika familia ni askari, ambapo sasa tulikuwa tuende mpaka police station ya Watamu. Mimi nataka ndugu yangu apate haki yake, kwa sababu ni kama amedhulumiwa, kwa sababu hakuwa katika ile vita huko. Basi tukasema ulikuwa pamoja na wao wenye kufanya vurumai, lakini alikuwa na kazi zake mbali na huko kabisa, na tuna ushahidi wa kutosha. Tulikuwa tuna matarajio makubwa sana kwa huyu kaka yetu, na ametuacha ghafla. Na si kwamba alikuwa katika vita, yeye hakuwa katika vita, alikuwa shughuli zake za kawaida. Kwa hivyo sisi tunaloomba ni kwamba tupate haki kwa ajili ya huyu mtoto wetu aliyetuacha. Ni mtoto mdogo sana, na alikuwa ni matumaini kwa mama, kwa sababu baba yetu alituacha, na sasa tegemeo letu ni hawa watoto. Kwa hivyo tuomba serikali, tuomba sana tafadhali, watupe haki kwa ajili ya huyu kijana wetu Kazungu. Postmortem report imetoka and it is very clear ya kwamba Kazungu ameuliwa na bullet, na kwamba ile bullet imepatikana, na kwamba amekufa kwa sababu ya kumwaga damu kwa wingi. Kazi tunawapatia IPOA, isibaki jina ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kuchunguza mauaji ya polisi na kurecommend action ichukuliwe. Hawa polisi, they should desist from using live bullets. Let it be fundamental, let it be compulsory that polisi wanapokwenda kuzuia ghasia za jamii, ghasia za maandamano na zozote zile ambazo kuna watu halaiki, watumie rubber bullet na tear gas peke yake, tena only when necessary. Hadi lini tutaweza kuwapoteza hawa vijana ambao wako na matarajio makubwa na mustakabali wao ambao wazazi wao wanautegemea? Ni vijana ambao most of them were innocent, they were not involved in any kind of violence, not involved in any kind of chaos and brutality. Juzi tu tumetoka kuzika kijana mdogo wa miaka 14, mwezi uliopita pia tumetoka kuzika mwingine wa miaka 24, na leo hii pia tunataka kuzika mwingine wa miaka 22. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri. Mohoro mangi ona ciahanda wega thaa 7 turia marathie na mbere na kuhanika. No gwa thaa ici ningũgũtarĩria atĩ ũmũthĩ nĩrĩo mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkarau mũtigaire Njũgũna Kĩaraho marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Tigoni Limuru kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ wa mohoro Maria wa Mũigana arĩ mwena ũcio na nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere. No gwa thaa ici tũthiĩ kũu igongona-inĩ rĩu tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Our mother Mrs. Kiaraho, ningependa kusema asanti sana kwa ile miaka umetupatia mheshimiwa atuhudumie. I think for those 13 years we shared mheshimiwa with you and your children. Na ndipo siku ya leo, if you look that side, that's Team Kiaraho wearing black, those women and everybody who is here, we are here to mourn our MP. We want to say thank you so much. Our Deputy President, you have shown the people of Nyandarua, Olkarau, a great love. Since this happened, you are with us on Sunday, on Wednesday, you are with us, and today you are here. This is a great indicator that you love the people of Nyandarua. That love, we shall always give it back to you, and you are welcome to come back to Nyandarua. That's your home as our Deputy President. Na pia, mama yetu CS, na wengine wote, thank you. Asante sana moderator, kushirikiana na makanisa yote. Tulishirikiana pale Nyandarua, mkashirikiana St. Andrews hapa Nairobi, na leo tumpumzishe mheshimiwa wetu kwa heshima. Glory be to God. Thank you. Okay, thank you so much. Program goes on. Now this is a time to listen, to hear the eulogy, and I will invite Mr. Kiaraho, who is here to come. Sorry, Mr. Mwaniki, sorry. Mr. Mwaniki to come and take us through the eulogy. Our Deputy President, Mheshimiwa Kithure Kindiki, the CS is present, the Governor is present, MPs, and all government officials within, na wananchi watukufu, good morning. God is good, and all the time God is good. My name is Joseph Mwaniki Kiaraho, the older brother of our departed brother, Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho, and I want to take you through his life, his life and times. Honorable Architect David Njuguna Kiaraho was born on 3rd October 1963 at Kahuho village in the then Muguga location, Kikuyu division in Kiambu district. Na rĩu nĩ igongona rĩa mathiko mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ol Kalou Mũtigairĩ Njuguna Kĩaraho, na nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere. Amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki oro hamwe na Minister Rebecca Miano gatagatĩ ka ũtongoria wa mwena ũcio na makĩria bũrũri ũrĩ wothe. Nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu wona atongoria acio manjia gũkorwo makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na makĩria gũkorwo makĩaranĩria na aikari arĩa makĩyumĩrĩtie mwena ũcio. No rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa mũthingi wayo nĩ igongona rĩa mũmbunge ũcio rĩrĩa rĩatabanĩirio kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Mũng'ethanĩro na thirikari makĩambanĩra njata, o mũndũ akĩgeria gũkorwo akĩgucia na mwena wake na gũkorwo agĩtigĩrĩra ndanatigwo na henwo yothe. No hihi mĩario ĩyo kũrĩ mũikari wa Kenya ĩramũteithia atĩa, ĩkũmũguna atĩa, na hihi nĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩkũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyarĩra kĩharo-inĩ kĩa ũteti? Icio niĩ ndingĩithĩrania, na nĩkĩo ngĩrĩ na ataaramu thĩinĩ wa studio citũ oro hamwe na ateti nĩgetha makorwo magĩtũmũrĩkĩra nduma-inĩ ĩyo nĩgetha ndagĩka ya mũthia tuone ũtheri. Ndĩna ndagĩtarĩ Charles Ng'ang'a kana Isaga Kiwan nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre oro hamwe na MCA Maina Mũtiga nĩ mũteti wa ihinda iraya, othe mena ũtaũku wa maũndũ macio mothe. Ndagĩtarĩ, tũkwanjĩrĩria nawe ũkĩgeithagia mwĩrori na ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũronire mĩario ĩrĩa yaririo kũrĩa mwena wa Ol Kalou, Akenya maratigwo matukanĩirwo. Hihi wĩta mũtaaramu wa mwathanĩre na makĩria wa ũteti, mĩario ĩratũmire mbica ĩrĩkũ kũrĩ mũkenya? Thank you. Na nyabe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo na mĩhũmũ ona gũkinya thĩinĩ wa studio ĩno ya bũrũri wothe na thĩ yothe, tondũ bũrũri station ĩno gũtirĩ handũ ĩtakorwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa thĩ. Ngeithie mwĩroreri wothe wa Inoro TV, ngĩcoka njoke ngeithie rĩngĩ bamĩrĩ yakwa, ngeithie andũ arĩa othe tũkorwo tũnyitanĩte na especially nginya na arutani na arutwo a thukuru wa University ya Jomo Kenyatta University of Technology JKUAT, na njuge nĩ tũnyitanĩte twĩ hamwe mũno na tũgĩthiĩ na mbere na mĩario wa gweta. Ũndũ wa mbere he kĩndũ kĩmwe kĩrarigithia na kĩrarigithia amũingĩ nĩ atĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere, tondũ ũndũ wa mbere nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya mĩario ĩyo yaragĩrio kũ, nĩkĩ gĩatũmaga mĩario yario. Ũndũ wa mbere kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ mahoya marĩ ho kana yathiĩte ĩ njĩra ya kumagaria ya kumagaria na yarĩ celebration ya mũthuri ũgwĩtwo Kĩaraho. Ĩ njĩra ya mathiko-inĩ na ĩ njĩra ya gũthiĩ kũneana ndũmĩrĩri cia macakaya, nĩ twekire brada nene mũno gũthiĩ kũingĩria siasa gatagatĩ-inĩ ka thĩinĩ wa kuganĩra kwa kuganĩra tũgĩ celebration yake. Ona gũtuĩka Kĩaraho akĩrĩ mwana siasa na andũ arĩa magĩkorwo magĩ celebrate mũno nĩ andũ a siasa, no kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ twagĩrĩirwo kũrora mĩario ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ mĩario twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩcunga nĩguo tũkorwo tũkĩneana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na andũ aikari na aikari othe a Ol Kalou na bũrũri wa Kenya, tondũ Kĩaraho nake akĩrutagĩra wĩra bũrũri wa Kenya na bunge ĩkorwo ĩ national. No nĩ weka wega mũno nĩ kwarĩra mũthingi ũcio, na nĩ njũĩ no ndĩũka harĩ we nĩgetha rĩu tũingĩre na ũrikĩru mũno makĩria. No ngĩũka harĩ we mũhecimiwa, nĩguo ũrĩ mũteti na ũrĩ mũtongoria, ĩyo nĩ raini yakwa, na andũ aya tũrarĩrĩria ũhoro wao yes nĩ aruna aku mũno. Hihi nĩ ũronire ta maragũire kĩgeranio kana ũcio nĩguo ũndũire wanyu? Ũngĩthiĩ gũthika mũhunjia rĩ, wage kũhunjia ĩ, ona ririma nĩegũkĩra, tondũ wake wĩra wake nĩ kũhunjia. Koguo au nĩ ũhunjie eirima aigue no auga Jesu nĩ mwathani, katiguo gĩciaca rĩ, gĩciaca mũndũ wa siasa ona angĩthiĩ kanitha-inĩ atauge ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri na ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, either nĩ either nĩ ũthiĩte kando kana ndũthiĩte kando, ndakoragwo eraini, akoragwo atete raini, tondũ waki ĩyo nĩyo nabathi mũtongoria ũcio wathi kanitha-inĩ agĩa ya kwaria andũ arĩa me hau, amere atĩrĩrĩ, na bũrũri witũ rĩ, kwĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ, akorwo nĩ SHA ndĩraruta wĩra, angĩakugĩra hau akaugĩra kũngĩ moka ũtongoria-inĩ. Mũtongoria wothe ona niĩ ingĩkua kwaga mũndũ wa siasa kuga na bũrũri ũrathiĩ wega kana ũrathiĩ ũru, anga no njũkĩre harĩa ndĩ. Ũguo nĩguo tũkorwo tũhana. Koguo ĩ mwena ũngĩ no njuge atĩrĩrĩ, o rĩo mũtongoria auga rĩ, kwĩna mĩario ĩroragwo ĩkĩario, no harĩ ũngĩ ũngĩtiga kwaria, ũrĩa ũka thutha waku ĩ akwanũre nayo. Koguo ĩ niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ, ningĩ ndũkariganĩrwo andũ aya nĩ hĩndĩ macemania hĩndĩ ya mbere, matũire mang'ethanĩirie. Ũyũ nĩ Ruto, ũyũ nĩ Gachagua, ĩno nĩ ngurubu ya Gachagua, ĩno nĩ ngurubu ya Ruto. Nĩ macemania hau. Hĩndĩ ĩrĩa macemanirie hau, mona mendire kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũcio nĩ gĩcia na hau makĩonania atĩrĩrĩ, ũcamba ũyũ makoragwo menaguo na njai ti kũhitha, makoragwo maũhithĩte na nguo, aca, makoragwo menaguo thĩiniĩ. Na hau nĩho waiguire mauga atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ waragia na hau ũkirumania na harĩa ĩ ndũkirumane haha ndĩroigire ũguo. Na hau hau mĩario ĩgĩtuthũka, na oho ũcio akiuga atĩrĩrĩ, senator akiuga atĩrĩrĩ, na wĩ gũkũ ĩ, we Gachagua wĩ gũkũ ĩ, feel at home. Na agĩcokera ũrũ maita maigana ndauga feel at home, o rĩngĩ feel at home. Gĩtũmi nĩ kĩ? Handũ haha nĩ njamba igĩrĩ ciacamanĩtie, na njamba ici igĩrĩ ciacamanĩtie thimanaga ũritũ, na igĩthimana ũritũ rĩ, harĩ imwe ciaĩtwo atĩrĩrĩ, wathiĩ kũu nĩ ũtũkora, nake makiuga kũu nĩguo tũgũthiĩ. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya siasa tũcemanagia ũguo. Ũguo rĩu tũrangĩkinya hau ũguo tũtikorwo twĩ climax-inĩ, although kĩwatho na kĩmĩtũrĩre twagĩ twakinya hau tũkaina cia ũcio thiĩte na tũkaina nyĩmbo cia kĩgoco na tũgakĩmũhoya agĩkinya akĩhingũra nĩ akũhingũra hingũrwo tene. Twakinya hau twakamenya nĩ atĩ Ndiona ndagĩtarĩ akĩhĩahĩa. Ndona ndagĩtarĩ ahĩahĩa, ndona harĩ handũ ahĩahĩa. Kare nĩ kũgweta he kĩndũ kĩmwe gĩtagwo emotional intelligence. Hĩndĩ ciothe wathiĩ thĩinĩ-inĩ wa kĩndũ ta macakaya-inĩ rĩ, nĩ ũrĩ kwamba kũmenya andũ acio matigĩtwo rĩ, matigĩtwo nĩ family ya matigĩtwo nĩ mũndũ ũrarĩ head of the family. Na gatagatĩ-inĩ rĩrĩa mũndũ ũcio e head of the family rĩ, arĩkĩtie kwehera rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata tugaga nĩ kũmĩrĩria mũndũ ũcio amenye kwĩna ũtũũro ũngĩ tiga wa gũkũ thĩ, ũtũũro wa kũrĩa igũrũ. Mũndũ arĩkĩtie gũkua rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo gĩtigarĩte rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo kĩ muoyo rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo soul. Soul ndĩkuaga na yoyagwo nĩ Ngai. Kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo kĩho gatagatĩ-inĩ, mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo ũtuĩkĩtie gũkua, no mahĩndĩ rĩ, marĩ o handũ harĩkũ? Na nĩ kwĩragwo mahĩndĩ nĩ makĩaragia. Ndikũrega ndigũkarania na mheshimiwa atĩ rĩngĩ ũrĩa wĩ harĩa irima-inĩ no ekwenda kũigua, no kĩrĩa kĩngĩigua ti mũndũ ũcio. Already nĩ soul yake. Mũndũ ũcio nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa? Nĩarĩkĩtie gũthiĩ. So ĩyo nĩ ngwenda gũkarĩba ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, haha wathiĩ gũcakaya rĩ, wacoka wathiĩ rĩngĩ andũ arĩa megũkĩte nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria kugĩra kwahĩri mũndũ wa kwao rĩ, na maige ndagĩka ĩno ũguo nĩ twarĩkia kũhinga chapter ĩyo rĩ, na ũrokoma thayũ na ũrokoma ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, niĩ mwenyewe handũ hanjuke nene rĩ rambirambi ciakwa rĩ, ndanene rambirambi ciakwa rĩ, nĩ ndĩkĩagĩrĩirwo kũgweta development ciake, no ndinjuke ndatuĩka kũnene rambirambi ciakwa rĩ, tarĩu ndagĩka ta ĩno ũguo tũroka haha rĩ, tũrenda kwaria, tũrarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mathiĩ na mbere rĩ, handũ ha ngwete maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa kũrĩa mahinda ya tũkĩgwete macaka-inĩ mau rĩ, ndĩroka kũingĩrĩra hau atĩ focus yakwa nĩ yaima kũrĩa ngũthiaga, yoka kũrĩ mũndũ individual, na kũrĩa individual nĩ yaima mwena ũrĩa oka kwĩ mwena wakwa. Rĩu gatagatĩ-inĩ tuĩka atĩ nĩ twa polarize ũhoro. No korwo no tũthiĩ specifically, tũthiĩ twamarĩcie andũ arĩa, tũcoke twarie ũhoro wa development, hena difference nene mũno itegũthiĩ gũkũingĩrĩra, itegũthiĩ kũingĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo ndoiga atongoria acio na makĩaria rĩ, tiga ũngĩrora atongoria acio marĩ anene erĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ warĩria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. President Ruto oigire atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ mau mothe mwanjarĩrĩria mothe rĩ, niĩ ndikũmũcokeria, ngũmũcokeria na kĩ na ciĩko. Nĩguo gwetire. Nĩguo gwetire. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo former deputy governor rĩ, atua kwaria rĩ, aigire atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩka ĩno ũguo president twĩ nake haha rĩ, nĩ president wa bũrũri wa Kenya, nendetwo nĩ andũ othe, gũtirĩ mũndũ no mwagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kũmugĩrĩria kana gwĩka atĩa. Rĩu kana atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kau rĩ, ũngĩtua gwĩka analyse ũhoro ũcio wothe rĩ, kahe mũndũ wabangĩte kuma kugĩrĩria ũrĩa ũngĩ, nona na iko he mũndũ wabangĩte kuganĩria ũrĩa ũngĩ rĩ, rĩu ũcio nĩwe ũtete mbaũ wabangĩte maũndũ marĩkũ, tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno mũndũ egũthiĩte nĩ ũndũ wa kĩ, wa that event ya celebration. No tũtigũthiĩte celebration ya kuganĩrĩria, tũtigũthiĩte celebration ya kwaria ndeto cia ũrĩa ũngĩ, tũgũthiĩte celebration ya twarĩrie development. Nĩ ngwete ndagĩka ĩno ũguo mũndũ ndaigũrĩa Gachagua gweta mamenyania na Kĩaraho 1985 me kũrĩa Gilgil. Haya, nake President Ruto rĩ, kuma rĩrĩa mũndũ ũcio atuĩkire gũcagũrwo rĩ, okorwo nĩ university marĩa university kũu rĩ, kuma rĩrĩa atuĩkire nĩ gũcagũrwo rĩ, matũrĩte na Ruto. So andũ acio othe gũtirĩ mũndũ toĩ mũndũ ũrĩkũ, no aikaria kũrĩa Nyandarua oro Karau rĩ, moĩ mũndũ ũcio in and out. Koguo mũndũ ũcio andũ othe mathiĩte gũ celebrate life ya mũndũ ũrĩkũ, no mĩario ya gũikanĩrio rĩ, nĩyo ĩtaragĩrĩire. Hi ngĩũka harĩ we mũhecimiwa, o ũkĩongagĩrĩra hau na naguo mũingĩ rĩ, kwa mũhiano atongoria rĩrĩa macakayaga mũtigairĩ kuga twarĩ nake nĩwe wacorire nyũmba yakwa, mũingĩ ũkirĩte ũki ona karũhĩ ndũngĩhũra. No rĩrĩa wauga gĩtonga nĩ mũũru, mũingĩ ũkambarũrũka ũkaugĩrĩria. Tondũ wamahe ndawa. Hihi naguo Nĩmahota ona kuona. ithuĩ ũguo nĩguo twendaga. Yes, na ti ũngĩrora nginya Bible yugaga atĩrĩrĩ, harĩ mwanake ũmwe watũmĩtwo atwarĩre ciana cia ithe irio, agĩkora mbũtũ ya Isiraeli nĩ kũhũrwo ĩrahũrwo, akora mbũtũ ya Isiraeli na ũrĩa ũramĩhũra rĩ nĩ Goliathũ, akĩũria atĩrĩrĩ, nake ũyũ ũrahũra mbũtũ ya Isiraeli ya Ngai wa igũrũ wa Isiraeli rĩ, no no nyende arina makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndwambe ũthiĩ ũrore indo cia thoguo. Ona ũguo no ũkũhana ona ũmũthĩ, apart from emotional intelligence, harĩ handũ hakinyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ĩkaripuka, na gĩtiaripuka nĩ kwenda gwaku, aca. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhũthĩra rĩ, o njĩra yothe ĩ ndũririkanaga ũkĩhũthĩrwo, ũririkana nĩ ũhũthĩkire, tondũ Ngai hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo na andũ akoigĩte kando akũhũthĩra gũteithia bũrũri na gũteithia itũra, na noguo ekire hĩndĩ ya David na Goliath. David ndamenyekanaga, no hĩndĩ athire gũtũra irio akĩmenyekana, na hau no abĩcire Goliath. Haha ĩrarĩ haro ta ya David na Goliath. Ĩno nĩ haro politically, nĩ haro, na haro ĩyo ĩ hĩndĩ ĩrĩa waranjirie kũruta mĩario ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake ya ũcamba na kĩ na ti ũcamba, kuonania ũrĩa kũrĩ rĩ, na ma ndĩ na ma ndĩ na ma ũrĩa andũ marakuaga Gachagua nĩ tofauti kuma ira, kuma ira nĩ tofauti biũ. Na ndũkariganĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Kenya ũrĩ wa face president ũguo face to face atĩ no thiĩ ũĩre ndagũtũma kwĩ mũndũ ũcio waku ũmwĩre Juma Juma nĩ ngoka abange imwana ciake. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kũmwĩra we mwene ndanda kũmwĩra direct, kũmwĩra thiĩ ũbange andũ aku, no twĩ koguo ũbange kana ndũbange, tũgacama tũgacemanie. Reke ngwĩre harĩ ũmĩrĩru ũngĩ ũtakorwo wa kawaida, na ona ũngĩkorwo nĩ kĩrĩma kĩ mbere yaku nĩ ũkũhĩtũka nakĩo, tondũ ũndũ ũcio ndũgumĩte thĩinĩ waku. No njugire ũguo tondũ andũ aya matũrate maikanĩirie atĩa na othe moĩ atĩrĩrĩ, either na kuma ũmũthĩ tuĩrie gũtirĩ hĩndĩ magathi macemanie ndaci-inĩ nginya uchaguzi ũthire. Gũtirĩ ĩngĩ, gũtirĩ ĩngĩ, ona kũngĩkua nĩ mũndũ, ona kũngĩkua nĩ mũndũ ũngĩ ũmũthĩ, matigacemania ndaci-inĩ ĩmwe. Tondũ wa kĩ? Haro nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ mũ na nĩ kũripũka mũno, na hĩndĩ ĩrĩa aripũka ũguo ĩ, harĩ mũndũ ũmwe ũrathiĩ ũkĩonekana o koguo na ndarĩ na hinya wa haro mũno, no nĩ hakinyĩte handũ makauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ gũkua tũ na mũndũ wothe angĩkinya handũ uga nĩ gũkua, kaba nĩ gũkua, akorwo nĩ gũkua ngue, gũtirĩ handũ ũtangĩka. Yes. Ngĩũka arĩ we ndagĩtarĩ, gũkũ matũũra-inĩ o mũndũ kũringana na mwaho ũrĩa anyitaga mbaru. Kũrĩ marauga nĩ President William Ruto ũrahotire, nĩ mũng'ethanĩro ũrahotire. Hihi kũringana nawe rĩ, na mĩario ĩrĩa ĩrakĩaririo rĩ, nũ ũrahotire gũkĩringana na kĩrĩa maragĩthimanaga? Erĩ ti kũhotana marahotanire. Na kwĩragwo two wrongs never make a right. Nĩkĩo ũraigua ngĩgweta atĩ kana Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩratũmĩkire? Two wrongs never make a right. Na kĩrĩa gĩatũma ngwete ũguo, gũthiĩ gwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũingĩ-inĩ, kũruta ũrĩa ũngĩ nguo-inĩ mũingĩ-inĩ, gatuĩka nake ũrĩa ũngĩ nĩ akũruta nguo mũingĩ-inĩ, ti gũteithĩka mũrateithĩka ona mũngĩhũrwo mahi. Tarĩu ingĩamba kũgweta handũ hanini tu, ndaigua mũtongoria gweta haha ũhoro wa Bible. Bible kũringana na harĩa ũrenda gũthoma na harĩa ũrenda kũ-interpret. Na interpretation ya Bible yũkaga na ũrĩa we ũrenda gwĩka atĩ andũ arĩa maigue. Ũhoro wa haro ya Goliathu, atĩ Ngai nĩatũmagĩra mũndũ na njĩra ĩrĩa egũtũmĩra, nĩ gũthiaga ũguo. No ti ta rĩu ndũngĩtua kũgweta ũguo, rĩmwe ona ngoma no atũmagĩra kĩ mũndũ o ũcio ũratũmĩrwo nĩ Ngai, tondũ ũngĩrora mũndũ ta Ndagĩtarĩ. Ndũramenya, ũngĩrora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ, akĩũraga Abeli, ndũngiuga nĩ Ngai wamũtũmagĩra atĩ nĩguo orage mũrũ wa nyina Abeli, nĩ ngoma. So sometimes rĩmwe na andũ acio tũrĩ gatagatĩ-inĩ ga Ngai ithuothe rĩ, tiga gũtua atĩ hĩndĩ ciothe Ngai ũratũmĩra mũndũ, ona ngoma arĩ o gatagatĩ-inĩ karĩkũ, nĩ aratake advantage ya situation ĩrĩa tũrĩ na akageria gwĩka atĩ kwĩyambararia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngoma nĩ aingĩra gatagatĩ-inĩ karĩa rĩ, nĩ kũgeria arageria kwĩyambararia, na arenda kwĩyambararia kũrĩ mũingĩ. Ũririkane nginya hĩndĩ ya Jesu Kristo, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ ekwambwo, mũingĩ nĩguo woririo mũrenda atĩ, no ti reasoning capacity ya kũmenya ũrĩa ĩkĩte, no mũingĩ nĩguo ũreka atĩ na mũingĩ nĩguo ũthiaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kuona gũkĩũria, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna haro cia mũthemba ũcio rĩ, arĩa erĩ ti gũscore mascore, tondũ erĩ enyewe mendaga gũthima na hinya nũ wĩna hinya mũingĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, wĩna maũndũ merĩ thĩinĩ wa mandate ya gũcagũrwo. Ta rĩu akorwo wĩ mũcagũre rĩ, ũkonetwo mandate ĩyo nĩ andũ arĩa magũikĩirie kura, na Ngai nĩ ũkonete gĩtĩ kĩrĩkũ wĩ gĩtĩ-inĩ, wĩna power, nawe wĩ harĩa nja nĩ gũcaria ũrageria gũcaria power ĩrĩkũ. Niĩ ndarora mĩario yothe ya andũ acio marĩ erĩ ũguo gwathiaga na mbere rĩ, he mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ itegũtira ngĩkũgweta, no no tũgũkĩaria, ũrageria gũcaria mĩario ya reconciliation, gũkwĩra atĩ wandeire nĩ ũndũ wa ng'ania, kana nĩ ng'ania watũmire ngweherere. No korwo mũndũ ũcio ndego gatagatĩ-inĩ rĩ, no tũkorwo tũgĩka atĩa? Rĩu korwo ĩ mĩario ya reconciliation yarĩ ho gatagatĩ-inĩ, no ti mĩario ya kuga atĩrĩrĩ, tũhĩtanĩtie nĩ ũndũ wa ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nĩ reconciliation yethagwo na gatagatĩ-inĩ ka gĩkĩ kwĩrwo na andũ acio mahĩtia. He kaũndũ kangĩ mekire ka goro mũno, tugaga pros and cons. Hĩndĩ ĩrĩa matire kwaria makiuga tũtikwenda muganĩrie, tũtikwenda mwĩke maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ũkona ũndũ kũingĩra he handũ makinyire makĩenda gũcaria ũrĩa mũingĩ ũngĩnyitana na andũ. Mũndũ arĩkie kwaria athiĩ, ũrĩa ũngĩ arĩkie kwaria athiĩ, mũingĩ ũgĩtigĩrwo gwĩka mathabu mao makuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aririe, ũngĩ nĩ aririe, no he development yatigirwo kũ mũingĩ ũrenda development. Mũingĩ ona ta rĩu ndagĩka ĩno ũingĩ ũke hũre marebe, hũre marebe, hũre marebe, na ndi ũndũ ndĩrekĩra mũingĩ, gũtirĩ ũndũ ndĩreteithia. Koguo mũingĩ ũrĩa mangĩragweta ũrĩa president erirwo ũhoro wa barabara, nake president akiuga ũhoro wa barabara kana igĩrĩ nĩ egũthondeka maũndũ, project ciake. Kĩrĩa Nyandarua ĩrenda rĩ, nĩ project icio ciothe cituĩke nĩ cigwĩkwo rĩ, kana mũndũ e opposition-inĩ, kana mũndũ e thirikari-inĩ, project ciĩkĩte. Tondũ Wanjikũ agĩikia kura, aikagia kura nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo development. Ndaikagia nĩguo agũkenia ũkorwo wĩ president, ndaikagia nĩguo agũkenia ũkorwo wĩ deputy president. Ona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ũcagũrĩtwo ndagĩka ĩno ũguo, development iria ũrĩa ũgũcagũrwo kuu, tondũ kũrĩ cagũrwo mũndũ ũmwe, matikũmũcagũra nĩ ũndũ wa relationship yake na kĩaraho, mekũmũcagũra nĩ ũndũ wa development ciao, tondũ marenda kĩ ũthiĩ na ũthiĩ ũthii wa na mbere, ũthiĩ na mbere. Harĩ kaũndũ wagweta itokete harĩ mheshimiwa, kũringana na igongona rĩarĩ rĩa kĩ na maũndũ marĩa mũndũ agĩbatiĩ kwaria, nĩ tuonire mũnini wa president Kithure Kindiki oka we, ona thengia wa gũkorwo atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president nĩ akĩaria mĩario mĩingĩ, we professor okire agĩcakaya na agĩta president. Hihi no tuge ũcio nĩwe wamenyire? Ah, ũrekire kĩndũ kĩrĩa sometimes rĩmwe rĩ, mũndũ athoma, ndagweta rĩngĩ, nĩ kuona kĩndũ gĩtagwo emotion intelligence. Ũkarora andũ acio rĩ, no ũmarĩrie kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, kuma thaa 1 ya rũcinĩ nginya thinacara yake ya hwaĩ-inĩ, no andũ acio ndeto iria ũramane rĩ, ticio cikũmarehete handũ harĩkũ. Andũ aya megũkĩte gũ celebrate MP wa kwao ũrutĩte mĩaka 15, kana ũcagũrĩtwo maita 3, aracagũrĩtwo for three good times. Koguo three good times rĩ, nĩ gũthiĩ arathiĩ akũhinga mĩaka 15, na mĩaka 12 kana 13 arutĩire wĩra rĩ, mũndũ ũcio nĩ heroes kwao, na mũkĩte gũ celebrate gĩkuũ gĩake na Ngai gũkĩmwamũkĩra. No rĩu gatagatĩ-inĩ ka andũ, hĩndĩ ĩrĩa mokire harĩa rĩ, inyuĩ mwahĩngĩcania igongona, mwatua igongona nĩ platform ya siasa. No njuge Kindiki hau, what he did to me, nĩ ageririe gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Right, gĩoka harĩ we mheshimiwa. Yes. Ndeto ĩno ĩrataũrwo mũno nĩ andũ aingĩ, na kũrĩ nao marauga atĩ mĩario ĩno ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na ndaigua ndagĩtarĩ ahutĩrĩria atĩ nĩ ta kwĩ nĩ ta arageria kuha president Reke macokane. Ona ũtacoke, ona ũtorĩtie kĩu, ona thĩ na igũrũ ingĩcemania ndagĩka ĩno, ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa macokanĩrĩre, mũingĩ ũkũhera harĩ we. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũgeterere Gachagua ona kure mbura kana riũa rĩkĩre, macemanie na Ruto marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ atĩ macokanwo hau rĩeherera. Angĩehera ndagĩka ĩno athiĩ mwena ũcio, mũingĩ ũthiĩ mwena ũngĩ, tondũ wa kĩ? Ũrĩa harĩa tũkinyĩte rĩ, Ruto, Gachagua ndarũgama president na onako nĩ ekũrũgama nĩ wega. No agĩkorwo no kwĩna andũ ta atano, twĩna Gachagua, twĩna Matiang'i, twĩna Sifuna, twĩna Natembea, twĩna Kalonzo. Ũrĩa othe ũgũthiĩ mwena ũcio arathiĩ, mũingĩ ũkamwehere, ũkamwehere. Ndagĩka ici ũgatuĩka atĩrĩrĩ, ũrĩa othe ũkuoywo nĩ timu ĩno, ona magĩũka makoe wĩ gĩtonga ndagĩka ĩno muoe nĩwe. Ithuĩ tuga nĩ gĩtonga kũu nĩkuo mũingĩ ũgũthiĩ, hau nĩho ũkinyĩte. Na tondũ wa kĩ? Mĩaka ĩno ĩho ĩho ĩ ũrĩa twa whip emotion, tukiuga ithuothe tũrĩ bottom up ya nganga, twauga ũguo ĩ, ithuĩ tũgekenera mwena ũrĩkũ? Andũ nĩ kũrĩa mararĩra. Ũngĩthiĩ rĩrĩa tũhwĩpĩte emotional, tukiuga ithuothe, no atĩ waga kuga ũrĩa ona Uhuru augire atĩ mũrore kũrĩa tũrathiĩ, tũtirathiĩ wega, tukiuga we nĩwe ũĩ. Ũguo nĩguo twaugire. Ndagĩka ici no ũtararĩra wĩna SHA, wĩna SHA ũrathiĩ ũkerwo rĩha, rĩha mwaka rĩha na wathiĩ kũrĩa ũkaigua na anga ndĩrathiĩ through. Ũguo nĩ kuga atĩa? Na tiwe wika. Ah, ũrathiĩ ũgakora he mũndũ ũngĩ mũtu wa wĩra aheo mũcara I think it's 4%. I'm not sure, but I think it's 4%. 4% ĩno ĩrathiĩ gaka nyũmba. We nĩ wakire nyũmba na ũrarĩha mortgage. No still nĩ warĩha, nĩ wakire cianyu. Ona kũngĩkwo atĩa, ũngĩrwo cokera inio, ndũngĩcoka. Reke tuge atĩrĩrĩ, no hũthire ũngĩ wa igũrũ mũno, wa igũrũ mũno gũcokanĩria andũ mathiĩ mwena ũrĩkũ, no ũrĩa ũkuma haha, reke ndĩgĩkwĩre, gwitũ rĩ, mũmbunge wakwa etagwo Ngogoyo, na tiga rĩ mwena ũcio gĩtĩ kĩa arũgamĩte na Wamunyoro rĩ, ingĩrĩ kuo na ningĩ nĩngenaga gĩtĩ kĩa mbunge, no tondũ rĩu ekuo ũguo na ndona ũrĩa arauta rĩ, ona kwaria ũhoro wĩgiĩ haro ndingĩaria. Koguo ngũikara o gĩtĩ o kĩrĩa andũ with a special reason. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ kũrũo haro, mũndũ ahũranĩre andũ haro nĩgetha nawe acoke gũkũ thĩ nĩwamũnenga magũrũ. Tondũ wa kĩ? Haro ĩyo nĩ ya bũrũri mũgima. Gĩkũyũ nĩ kĩnyarirĩtwo mũno. Ũngĩtara kuma 1990, 1990 89, 89 April 5 nĩguo nĩguo matangathire haro, mũgĩkũyũ ndekũhũrwo rĩngĩ. Nake ũhoro wa single party state nĩ yathi ũgĩthiĩ nginya 20 nginya 92, 92 gĩkinya rĩ, gũgĩkorwo othe nĩ marũa, nĩ marũa, nĩ meka atĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũgĩkũyũ eragwo wona wauga kĩndũ, biacara ciaku ciothe ikahihinywo, ikahihinywo. Rĩu tũgĩikara tũngĩtura twĩna tugaga tũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtigara e mũndũ eca mũgĩkũyũ. Indo citũ ciothe ingĩcokanĩrio ihũrwo mũhuko ũyũ. Ah, sorry, ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ na ndikwenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ kau. Ũndũ wa mbere rĩ, mũgĩkũyũ ndangĩhota e waiki. Na nĩ tugaga atĩ thwa mũgongo nĩguo ngũthwe mũgongo. Nĩ tũrabatara tũkorwo tũkĩnyitana na kabira iria ingĩ. Na kĩrĩa kĩrabatara mũno ti kuga atĩ mũgĩkũyũ no ararĩngwo, ti kuga mũtu wa mũgĩkũyũ nĩguo ũrendio, njogoo ya mũtu wa mũgĩkũyũ nĩguo ũrendio 100, wa njaruo ũkendio ciringi 30, wa kalenjin ũkendio ciringi 10, kana rĩngĩ wa mũikamba ũkendio ciringi 30 kana 100 rĩa kĩndũ. Bũrũri wa Kenya ũikarĩte ũrĩa ũikarĩte kũrĩ andũ othe, na bũrũri wa Kenya ũikarĩte ũguo kũrĩ andũ othe, nĩ twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mathiĩ na mbere. Tũtige kũrora maũndũ individual tarĩ mũndũ ũratũma maũndũ mathiĩ na mbere. Tũrore atĩrĩrĩ, atĩ ona ndagĩka ĩno ũguo korwo nĩ Uhuru ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya economy no nginya kũringana na ũndũ ũrĩa marathiĩ maingĩhĩte, noguo bũrũri ũrathiĩ ũingĩrĩtie mathĩna na noguo ũrathiĩ ũingĩrĩtie ũtonga. Rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrorwo mũno rĩ, nĩ mbeca iria ciraingĩra rĩ, expenditure ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩratũmĩka wega kana hena corruption. Icio nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, governance. Na ikuona nginya ona andũ arĩa matuĩkaga Gen Z matiaroraga, matiathiaga kuga atĩ no nginya mũgĩkũyũ atuĩke president. No nginya Mũnjerũ atuĩke president, no nginya Mũkarenjin atuĩke president. Maroraga kĩndũ gĩtagwo governance, o wathani mwega tu, wathanĩri mwega mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndagweta ũguo, tũngĩtua kũrũgama tuge atĩ ĩno nĩ ĩraruta wĩra, ndĩraruta wĩra, ta tuge ũhoro wa SHA, niĩ no ngwĩte kĩũndũ kĩmwe tu, na ndĩragweta the truth of the matter. No njĩre mũndũ wothe harĩa arĩ, akorwo nĩ kwĩyandĩkithia, thiĩ wĩke atĩa, wĩyandĩkithie, na ti na ũru. Haha twĩna ciana, twĩna cio thukuru, niĩ ũtanire na ciana ciakwa nani, na gatagatĩ-inĩ ga kuga ndĩraruta wĩra na ndĩraruta wĩra rĩ, we wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩka atĩa? Gũkorwo niĩ taniĩ gwakwa nĩrutĩte, ndingĩhenania. Waku nĩ Ithe ĩraruta maita wĩra. ĩni tondũ nĩ thiĩte na ngatwara mwana wakwa thibitarĩ kũrĩa Mũrang'a thibitarĩ na SHA ĩkanũgamĩrĩra, twanyitana. Koguo niĩ ũrĩa itangĩka nĩ kwĩra mũndũ ta rĩu, angĩkorwo nĩ gwakwa ndĩrateithĩka, ndingĩra neighbor yakwa ndagathiĩ kũruta kĩ, ndagathiĩ kũgata SHA, nĩ athiĩ ke atĩ nĩ athiĩ atĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona thukuru twara mwana waku, reke mwana waku athiĩ athome, tiga kũmwĩra atĩ tiga gũthoma, gũtirĩ na wĩra. Thiĩ ũthome, ihinda rĩa wĩra rĩakinya nĩ rĩeka atĩ rĩakinya. No ndigakwĩre ndũgathiĩ SHA, gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra. Ĩra mũndũ thiĩ wĩregister, maya mangĩ twĩkage atĩ tũbangage thutha-inĩ, gũkamoka thutha-inĩ, twanyitana. Koguo nĩ ĩraruta wĩra, na ndikuga ndĩraruta wĩra, no niĩ njũĩ wakwa nĩ ĩreka atĩ ndĩraruta wĩra. Meanwhile, kaũndũ karĩa kaingĩenda gũkwĩra thĩinĩ wa ciaca cia kũrĩa tũkwaragia ũhoro wa kũrĩa wa mathiko, andũ acio erĩ korwo no ũmarore, na tuge ti andũ erĩ, tugete nĩ group, o mũndũ arĩ na batoni yake, ũrĩa ũngĩ batoni yake. Korwo no tũrore thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, mwario ũrĩa waririe wa family ĩyo rĩ, brother yake araho rĩ, ndĩ handũ aririe ũhoro wa siasa, aririe akĩgweta ũhoro wa family yao, ũrĩa makorwo manyitanĩte, ũrĩa manateithania na ũrĩa manakorwo magĩka thĩinĩ wa itũra, nginya ũhoro wa mathomo, ũrĩa mateithanĩtie maũndũ mau. Niĩ korwo nĩ ndoragio rĩ, mangĩarũgama mũndũ akaiga atĩrĩ, now harĩa kĩarũhũ aratigire rĩ, thĩinĩ wa development rĩ, no tũgũthiĩ na mbere gwĩka atĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria ciothe nĩguo legacy ya kĩaraho rĩ ĩthiĩ nake na mbere. No ndigathiĩ gũtuĩka ndarũgama hau, thiĩ ũguo ndagweta, ndarũgama harĩa thiĩ nume Gachagua, ndarũgama harĩa thiĩ nume President Ruto, ĩyo ndĩ handũ ĩrateithia na mũingĩ ndũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩyo. Mũingĩ wa Nyandarua, na noguo ndakwĩra rĩngĩ, even today kĩrĩa marageria gwetha nĩ development na legacy ya mũndũ ũcio ĩtuĩke nĩ ĩkũrĩka. Ngĩũka harĩ we mũhecimiwa, nĩgetha tume harĩ kamũhwa kau, mũtongoria wa DCP akĩaria nĩ augaga anake anini arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, na akauga aya nĩo maragũikia irima-inĩ. Na nĩ ndakwĩrire, hihi nĩ kuga angĩmeheria we mwene arĩ ta Gachagua ndarĩ na ũthũ na president, ena ũthũ na Atĩrĩrĩ, niĩ ndirauga ũguo, nguga atĩrĩrĩ, harĩ hĩndĩ hakwa ni harĩ hĩndĩ ĩmwe ndoire anake ngĩmahe powers. Ndamahe powers rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ slum yakwa rĩagayagwo. Ndamahe powers rĩ, magĩthiĩ magĩkinya handũ makĩoya mbia, moya mbia ĩ, makĩoya mbia cia mũndũ ũmwe, ndereba wa matatũ, na gũtuĩka nĩ magucania na rĩu mũtumia no aingati, no aingatirwo. No ni kũrĩ ndauga atĩrĩrĩ, andũ acio ndĩ maminĩte ngũrie ingĩetĩkirie mathiĩ nginya na mbere rĩ, magũthiĩ na mbere na kuoya ũguo na tondũ nĩ ndĩmagitĩire rĩtwa rĩakwa nĩrĩo rĩngĩathũkire. Twambe tũiguanĩre ũũ atĩrĩrĩ, mũtongoria wothe he tofauti ya mũndũ wa mĩaka mũndũ wa mĩaka 30 aikie ihiga na mũndũ wa mĩaka 60 aikie ihiga. Ũyũ wa mĩaka 60 rĩ, agĩikia ihiga ĩ, nĩ aramba gwĩciria akamenya, rĩu ĩ, ndagũtha ngari ĩno, mwana wakwa nĩ ekũrora akagĩa ngari ta ĩno, rĩu ndahũthire na andũ arĩkũ? No rĩu mũndũ wa mĩaka 60 akũgũtha, mĩaka 30 kũgũtha tu, reke tũgũthe, tũgwetha na ũyũ na ngari ĩno nĩ ya rũni. Ũngĩgĩthiĩ gũcina rĩ, aracina tondũ wa ũrũme na nĩ mwanake. Ndĩ mwanake ndacinire obici cia KANU ndĩna mĩaka 20 anga kĩ, ciothe cia Ngongu na Rũngai, na ndiendaga kũmenya. Na ĩmwe ndacinire mai mathe thĩinĩ, ngĩnyitwo nĩ hĩndĩ ya sabasaba. Ndacinire mai mathe thĩinĩ tondũ ndiendaga kũmenya kĩrĩa gĩkumĩra kiume. Nenda kuga atĩrĩrĩ, mwanake akĩrũa rĩ, ndacokagĩra, no mũthuri akĩrũa nĩacokagĩra. Rĩu ĩ, ũyũ ona agĩikia andũ riko, araikia andũ riko tondũ anake aya menao rĩ, matienda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgakĩrie hau, ndũgakĩrie hau, waikia ihiga, gũtha. Ndonire mũtongoria ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ona indo ciothe cia Kenya cingĩendio, ciothe ciendio, hĩndĩ ĩyo ya Kenya Pipeline cingĩendio, Ũtũnie ko tũgũthiĩ nĩguo tũgũthiĩ ngũrie mũndũ ũcio arauga ũguo ena meciria mega, indo ciothe ciendio. Kenya Pipeline yanjia mĩaka ya tene, no rĩu ĩcoke ĩnyitanio yo nĩ andũ maigana ũna, ndagĩka ya mũico yo nĩ andũ maigana ũna, kĩrĩa gĩothe Kenya thũkũmaga na through Kenya Pipeline kĩingĩre mĩhuko ya andũ maigana ũna. Nĩ tuonire nyamũ ĩno etwo Safaricom ũrĩa ĩrathire ĩingĩre mũhuko wa andũ maigana ũna. No rĩu ĩ thĩinĩ wa atongoria twĩ nao rĩ, matirona thĩna, marona atĩrĩrĩ, we woya kĩrĩa gĩthũku, ona ũngĩhota gũtwendia ithuothe, ũtwendie ũtũhũre mũhuko na ũtuonie ka island kangĩ gatarĩ na maũndũ maingĩ, tũikarage kuo no bũrũri wendie, tũtirĩ na thĩna. Ũguo nĩguo atongoria makinyĩte. Na ndagĩtarĩ, ngwĩciria tondũ we nĩnjũĩ nĩ ũthomire maũndũ maya ĩ, ndigwĩciria ona gwaku no no werekerie mwana waku wa mĩaka 20 akwĩra thirima ũgathirima, ndũngĩtĩkĩra, ndũngĩtĩkĩra. Rĩu no kinya ũgakora na ikĩo tũmaga ũigue atĩrĩrĩ, athuri mathiaga keheri, mathiaga keheri nĩkĩ? Nĩgetha gwakĩra handũ makũwe, ndũgakĩrie hau, ndũgakĩrie hau, tondũ wakĩ harĩa ũkĩra ĩ ndĩhota kuoyeka. Na na icokete harĩ we ndagĩtarĩ. Athuri aya erĩ rĩ, mangĩeheria atongoria aya mamarigicĩirie, aya mareta anake na marĩtwa mangĩ rĩ, kaĩ o matangĩthiĩ keheri? Matingĩthiĩ keheri tondũ wa rĩrĩ, o mũndũ ena kĩrĩa ena goals arenda kũ achieve. Ũngĩ rĩ, no akorwo gũtuĩka gũkora indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Africa, nake ũngĩ rĩ, goals ciake nĩ tofauti, tondũ no akorwo anyite bũrũri ũkĩre, na ũyũ ũngĩenda kĩrĩa, goals itingĩhanana. Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gwetha rĩ, harĩ mũndũ wethaga na njĩra nyingĩ mũno, harĩ ũngĩ wethaga agathiĩ 24 hours na ndona toro nigetha kĩ achieve goal yake. Rĩu ũngĩoka kũmwĩra we nĩ ũkũrwara thiĩ mathaa 12, egũkwĩra we tiga, tondũ goal ĩyo ũmwe arauga atĩrĩ mathaa 12 rĩ, acoka athiĩ ahurũke, no ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No ũyũ ũngĩ arauga atĩ niĩ ndagũthiĩ 24 hours, thiĩ mweri mũgima, hurũke mĩaka 2. Goals nĩ tofauti, koguo matingĩiguana. Gĩtũmi nĩ kĩ ũyũ erĩ? Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, goal cia mwe cia cianjirie hĩndĩ o hĩndĩ ya haro ya hĩndĩ ya Gachagua aingatagwo rĩ, aingatagwo nĩ ũndũ wa goals cia andũ amwe, na akĩingatwo he ambunge maigana ndacemanie nao. No mangĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae kũingĩra haro na gĩthũri, geria ũkorwo wĩhithe. Akĩnjĩra wiki 2, ma nĩguo nderirwo niĩ mwene, wiki 2 okorwo ariganĩire. Na wona ariganĩra, ũkĩenda ũndũ gwaku ũcio nĩwe tũgakora. Ndiarie ngĩmwĩra ũrĩa kuga nĩguo ngũrũmĩre, no ndona hena kĩ, tondũ wa kĩ ũrauga ũguo ĩ, ena ũrũme na ũhuria ndaka ndahona rũ ndahona na ndĩrakora mũmbunge biũ wa Central, no ndagĩka ya mũico acokire nĩkĩ wonete, nĩguo anjũririe nĩkĩ wonete, tondũ ndaikirie guoko mwaki-inĩ itekũmenya, ma nĩguo anjĩrire. Yes. Hi ndagĩtarĩ, o hau mũhecimu arĩkĩria naho atĩ andũ aya makĩingata, atongoria aya makĩingata kana makĩhagũra mũnini wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, maugĩga akũnina wiki 2 kana 3 ariganĩre, no thaa ici no ararĩrĩrio na mũno makĩria. Hi nĩkĩ gĩtũmĩte kaĩ mahĩngĩcire president? Ũndũ wa mbere niĩ ngwenda kũgweta njuge he mũthuri ugaga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo kwaria kĩrĩa ũruĩire, yani warie kĩrĩa ũĩ. Niĩ ũhoro wa wiki 2 kana wiki 1 rĩ, niĩ ndingĩhota kũgweta ndeto icio, tondũ ndirĩ ndaikara na mũjumbe ona ũmwe akanjĩra mũndũ nĩ ekũrigana thutha wa thikũ 2 kana thutha wa kiumia kĩmwe kana thutha wa mĩeri 2 kana thutha wa mwaka ũmwe. Me, I have never heard about that, no ndĩraciguire cikĩario gatagatĩ-inĩ karĩkũ na rĩngĩ gĩikaro kĩrĩa gĩikarĩtwo gũtuĩka nĩ ekũriganĩra rĩ, ona niĩ mĩario ndiũĩ harĩa ĩ, ona ndirĩ ndaigua, niĩ ndamĩiguĩrĩire gatagatĩ-inĩ karĩa ndaiguire hĩndĩ ya mathiko. No njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrehete thĩna wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ kwaga nĩ andũ twĩ nao matarĩ maragĩa na ũmenyo wa politics, ũmenyo wa politics nĩkĩ. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nginya kũrĩa mathiko-inĩ, no thĩna ũcio andũ makakorwo matekũmenya, ũkona andũ marenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo political demagogue, atĩ we tondũ wacagũrwo wĩ politician, we nĩwe wĩna hakiri nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, atĩ we tondũ nĩwacagũrwo we nĩwe wĩna hakiri nini gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, atĩ we tondũ nĩwacagũrwo we nĩwe ũrĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga gwĩka reconciliation ya andũ othe, nĩwe ũrĩkorwo ũgĩkĩruta wĩra wa arbitration. Thĩna ũrĩa wĩho mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩa creativity, nĩ human creativity, na andũ arĩa mathondekete ũndũ ũcio wa creativity ĩyo rĩ, nĩ atongoria tũkorwo tũgĩcagũra. Na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre nĩ atongoria tũkorwo tũgĩcagũra rĩ, nĩo marehete mathĩna mau, especially andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo executive from the county level to the national level. Na ti hĩndĩ kwanjĩrĩria, nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa devolution yagĩrĩirwo gũkorwo ĩninĩte, no ndĩngĩhota kũnina tondũ andũ arĩa tũracagũra marĩ ona that ka mentality ka executive ya tene. Ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ, MP acagũragĩrwo maũndũ matatũ. Ũcagũragĩrwo kĩndũ gĩtagwo representative, ũgacagũrwo kĩndũ gĩtagwo oversight, no thiĩ ũgathondeke watho. That means wathiĩ kũrũgamĩrĩra Wanji kũrĩa ũgũcagũrĩte thĩinĩ wa kũrĩa bunge. Waima hau ũgathiĩ, akorwo nĩ thirikari ĩrĩa ya executive, we ndũtuĩkaga executive tondũ mwacagũrwo na kĩama kĩmwe. We ũkorwo ũrĩ o mũmbunge, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-play oversight, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta, ũkĩrora mawatho kana ũkĩrora mbeca iria ciratũmĩka nĩ thĩinĩ wa thirikari kana nĩ iratũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na angĩkorwo tiratũmĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-raise kĩ red flag, uge mbeca citinatũmĩka na njĩra njega. Ũcio ũngĩ nĩ gũthondeka mawatho. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo mũnene mũno rĩ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arwaru arĩa tũkoragwo tũcagũrĩtwo. Warĩkia gũcagũrwo handũ, ũmenye atĩ wathiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩka mathabu ma thirikari, ũrore thirikari ũratũmĩra mbia, ũthiĩ atĩ ndacagũrwo na kĩama kĩa UDA kana ndacagũrwo na kĩama kĩa Jubilee kana ndacagũrwo na kĩama kĩa ODM, kĩama kĩrĩa kĩratawara rĩ, ngatua ona niĩ ndĩracagũrwo na kĩama kĩu rĩ, ndaingĩra mwena wa executive. Twanyitana? Ũgatuĩka we mwenyewe rĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ nginya gwĩka development kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa gwaku matũra-inĩ. Na wagĩrĩirwo gũthiĩ mbeca iria ciarĩkia kũgaywo kũrĩa, ũcirore kana nĩ ciratũmĩka na njĩra njega. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo mũnene mũno. Na gatagatĩ-inĩ kau nĩko gatũmĩte thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo macagũrĩtwo makaigaga atĩrĩrĩ, hihi ngwenda gũkorwo ndĩ mwena wa thirikari nĩguo ngĩe na development gwakwa, no gũtiguo kwagĩrĩire. Watho wagĩrĩirwo gũkorwo we warĩkia gũcagũrwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrĩa thĩinĩ wa we, wathiĩ kũnene mathĩna ma andũ a gwaku, wathiĩ kũ play oversight kũrĩa, na wathiĩ gũthondeka mawatho, mbia ciagĩrĩirwo kũgaywo kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtaratara yagĩrĩire. Nĩkĩo wona nginya ona ndagĩka ta ĩno ũguo andũ aingĩ matirĩ mamenya nginya ona ũmũthĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ũmũthĩ gũkoragwo na thirikari maita merĩ. Nĩ tũkĩrĩ na national government na nĩ tũkĩrĩ na county government, no gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene nĩ kona kĩndũ gĩtagwo decentralization. Ũgakora kwĩna commissioner, kwĩna DC, arĩa commissioner, ũgathiĩ nginya back again to the chief nĩ ũndũ wa communication yothe gwĩ thirikari, nĩyo nĩyo thirikari. Hihi ndinaigua ndanyotoka kĩũria kĩrĩa kĩa rĩarĩ ihĩtia kũhagũra mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua? Ndingĩkwĩra rĩarĩ ihĩtia na ndingĩkwĩra rĩtiarĩ ihĩtia, tondũ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio othe me kĩrĩa marorete, either nĩ mahingire maitho kana nĩ mahingũrĩte maitho. Niĩ ndingĩgweta he mahĩtia marĩ ho na ndingĩgweta he mawega marĩ ho, tondũ kĩrĩa kĩa mbere, andũ acio marĩkĩtie gũcagũrwo marĩ erĩ, either arĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ gũkorwo na tiga rĩu andũ acio tũragweta Icũng'wa, tiga andũ acio tũrathiĩ kũgweta a Gachagua, tiga andũ acio tũrathiĩ kũgweta a a kĩndĩ ngurubu yothe, tiga andũ acio, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo intelligence, NIS. Nĩyo maita maingĩ kĩroko-inĩ of president nĩ akorwo akĩneo that report ya NIS. Andũ acio makorwo me gatagatĩ-inĩ kau ka andũ acio erĩ, either the president or deputy president, makorwo makĩnyita that report ya NIS. Koguo magĩgathondeka ũhoro wa kũhagũra Gachagua kana magĩgathondeka kana makorwo nĩ mathondekire ũhoro wa kũmũkindĩra, ĩyo nĩ part nene mũno ona ũtangĩmĩmenya harĩ ũrĩ onawe, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩmenya, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ thiri nene mũno ya intelligence part of it ĩrĩa itangĩhota kwarĩrĩria, ĩrĩa ona ngwĩciria ona mũtongoria ndangĩhota kwarĩrĩria, tondũ tũtimenyaga nĩ atĩa gwathiaga na mbere. Kĩrĩa tũĩ nĩ atĩrĩ, outcome ĩrĩa yokire rĩ, MP ũrĩa wacagũrire rĩ, na MP ũrĩa ndacagũrire rĩ, na MP ũrĩa wacagũrirwo nĩ ũyũ rĩ, nĩ macemanirie kũrĩa bunge. Na thĩinĩ wa bunge rĩ, maũndũ makorwo me merĩ, gũkorwo kwĩ either yes majority, either win, and ĩno ĩngĩ ĩtagwo nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩruca. Twanyitana? Na itua rĩkorwo rĩhuana ũguo, it's either yes or nay. Twanyitana? Rĩu kĩrĩa ingĩendaga gũkwĩra nĩguo ũkorwo ũkĩ understand ũrĩa ndĩrenda kũgweta rĩ, thĩinĩ warĩkia gũcagũra mũndũ rĩ, he kĩndũ kĩmwe andũ matirĩ mahota kũ understand. Mũndũ ũcio wamũcagũra nĩ kũ delegate, wa delegate power ya political, no ndũnamũcagũra, ndũnahota kũ delegate power ya loyaltiness yaku kũrĩ mũndũ ũcio. Na nĩkĩo tũkona constitution chapter 1 ĩkũ ĩkiuga sovereignty ya mũkenya yothe ĩ nĩ kũrĩ mũndũ individually. Twanyita? Twanyitana? Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe watho ũrathiĩ kũhĩtũkio, akorwo nĩ kũrĩa bunge rĩ, kana kwĩna ũndũ ũrathiĩ kũhĩtũkio rĩ, tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo public participation. Ngoka ngorio nĩ wetĩkĩra tũhe na loyaltiness yakwa ĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩ wa constitution. Ndina delegate power yakwa yothe kuri mundu uriku. Nda delegate ka power kanini tu ga guthii kunugamira kuria bunge, nda delegate ka power kanini ga guthii kuthondekera mawatho, nda delegate ka power kanini ga guthii kundorera maundu maria bunge ireka ki ira bururi ureka biacara na development ya gwitu. Koguo ri nikio igua gukirwo atiriri, we riu akorwo ni horo wa royaltiness ri yagĩkorwo ĩ yakwa mwena wakwa individually, na nikio akorwo ni maundu ta mau hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ akorwo ni constitution rĩ, kũngĩarorirwo maũndũ maya, constitution nĩ ĩtĩkĩrĩte twacagũrwo nawe wĩ deputy wakwa thĩinĩ wa mĩaka 5 ũtuĩke no ũtuĩke impeached. Haya, tume hau. Constitution nĩ ĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 twacagũrwo wĩ president wakwa no ũtuĩke impeached. Mũmbunge ũyũ njagũrĩte rĩ ena mandate ya gũthiĩ kũni impeach atambĩte kũria Wanjikũ ũrĩa Nyitĩrĩra kĩũria-inĩ kĩu tondũ wona twacokereria rĩ hau nĩho tũkũrania. Reke tũikĩrio hanini. Reke tũikĩrio hanini wona twacokereria nĩ njũĩ no okorwo nĩ agũkiumũkania wega mũno makĩria. Twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri wa Inooro TV athiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku mũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njikaikanio ya mĩario ũteti-inĩ makĩria ĩrĩa ĩrahanĩkire kiumia gĩkĩ, na no twagĩthiĩ na mbere na gũikia ritho kũrĩa mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Ol Kalou mũtigairĩ Kĩaraho. Tũgathiĩ kũraya tũracokereria. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Dial star 811 star 401 hash to get T0. Umuthi nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Ta wĩkenere, maica nĩ makuhĩ mũno mũndũ gũtinda arakarĩte. Niĩ kĩndũ ndĩrabatara thaa ici nĩ thayũ. Oh, ũthiĩ ũgekage maũndũ moru na kũu ũtekuonwo nĩ mũndũ. Ndũgecire tondũ twĩna karatathi kau kamwe getagwo marriage certificate atĩ no ũrute wĩra ũrĩa ũkwenda. Gũkũ nĩ kwa wĩrekererie the best urban vernacular show kũrĩa tũkũrehagĩra local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip. Ũndũ ũngĩ tũgakũrehera Buster Move ina mixes mwaki mwaki. Nigetwo DJ Quiver na nigetwo Nono Adisi ya manake tall dark and kind. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ each and every Saturday kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Party Masters. Atha cia mwanya muno makiria mwiroro wa Inooro TV ino ni tabarira ya uge waku umuthi tugithie na mbere na kumurika njikaikanirio ya miario iria ikoretwo kiharo-ini kia uteti na makiria ikihiririo na makiria wa gatatu wa kiumia giki kuria mwena wa Ol Kalou na itanakurenga ndagitari hari handu ugututwaraga tukinyie hau nigetha njoke hari mwecimiwa. Tukwaragia ngakwira atiriri thiini wa bururi wa Kenya ri nĩ tũkoragwo na watho ũyũ wa 2010 constitutions na sometimes nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkinya handũ ndakwĩra rĩngĩ thĩinĩ-inĩ wa warĩkia gũcagũra mũndũ ũkorwo ũkĩ delegate power ya gũthiĩ gũkũrũgamĩra kũrĩa bunge tondũ mũtingĩingĩra bunge inyuothe mũndũ ũcio agathiĩ kũ represent we thĩinĩ wa bunge either nĩ ya national kana nĩ ya county. Kuma hau rĩ mũndũ ũcio nĩ ũmũneaga mandate ya gũthiĩ gũthondeka mawatho marĩa matho marĩa agĩrĩirwo gũthiĩ gũthondeka nĩ marĩa we ũmwĩrĩte no ti marĩa we areĩra. Twanyitana tondũ hĩndĩ ĩyo arĩkia gũcagũra tuĩkaga servant waku. Twanyitana. Yes. Kuma hau rĩ thĩinĩ wa thirikari thirikari cikoragwo ciĩ maita merĩ gũkorwo ĩgayanĩtio maita matatũ. Thirikari nĩ gũkorwo na mwena ũmwe tũkiuga nĩ executive, ũyũ ũngĩ tũwĩtaga nĩ parliament nĩ legislature nĩ parliamentarian tũkĩgwete nayo national na ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ya judiciary. Cikoragwo ciĩ honge ithatũ. Rĩu honge icio ithatũ rĩ rũhonge rũrĩa rwĩ harĩa igũrũ rĩ nĩruo rwa executive rũkoragwo rũkĩrĩ top no rũkoragwo rũkĩagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩruta wĩra rwĩ independent. No ĩrĩa national parliament wacagũra mũndũ ũrĩa rĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ play oversight kũrĩ national government. Gatagatĩ-inĩ ka national government rĩ mangĩtuĩka nĩ mahĩngĩcanire hena watho wahĩtũka gatagatĩ-inĩ wa executive na national government rĩ judiciary nĩho yũkaga kũ interpret the law. Okay. Twanyitana ĩka interpret law atĩ andũ aya parliament nĩ marahĩtũkithie watho watho ndwagĩrĩirwo ũngĩrutĩka wĩra kana executive nĩ ĩrarehire watho yarehe watho ũrĩa wahĩtũkio. Executive ndĩ hĩndĩ ĩhĩtũkagia watho nĩ kũ propose rĩngĩ no ma propose kawatho marehere andũ megwĩtwo parliamentarians acio parliamentarians no magĩrĩirwo kũgata kũ discuss na mone kana ĩna value kana ndĩna value. Still parliamentarians nĩ mathondekaga watho na no motware kĩ thĩinĩ wa national executive thĩinĩ wa executive. Rĩu thĩna ũrĩa wokĩire haha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ andũ aya twathire tũgĩcagũra makĩmenya Wanjikũ a delegate power mature a delegate nginya roho ciake na no mathiĩ bunge meke ũrĩa wothe megwĩka to matua tarĩo thĩinĩ wa thirikari-inĩ makariganĩrwo wĩra wao nĩ wa maũndũ mau matatũ ngũgwetete. Rĩu thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩguo ciro nĩguo ngwendaga gũkwĩra harĩa wokĩire ũrehagĩre thĩna rĩ thĩinĩ wa constitution ĩno ya 2010 rĩ nĩ hakinyire handũ gatuĩka nĩ yatuĩkĩte ĩgatuĩka reviewed after every 10 years nĩ yatuĩkĩte ĩtuĩke reviewed. Thĩinĩ wa constitution itũ ndĩarĩ 100% njega ona ũkorwo no mũririkane wega kũrĩ andũ marĩ opposition na kũrĩ andũ marĩ kĩ ma proposal thĩinĩ wa constitution ĩno ĩgĩtuĩka reke tũmĩhĩtũkie ĩhuana tarĩ pilot test ya mĩaka 10 tũmĩ review twarĩkia kũmĩ review rĩ tũmenye kũrĩa kwĩna loophole ĩkũe ĩgĩthondekwo. Rĩu gatagatĩ-inĩ gaka rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 rĩ nĩ gwakinyĩte handũ gwatuĩka thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ review that constitution. Ũgĩtuĩka ndĩkũ review ndĩgũtuĩka reviewed tondũ nĩ tũkuhĩrĩria gĩthurano-inĩ. Ĩgĩtuĩka ĩgũtuĩka reviewed thutha wa mĩaka 2 kana mwaka ũmwe. No gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũmwe mĩaka 2 rĩ gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo IEBC. Koguo ndĩngĩatuĩkire reviewed. Ngũtheka history gwathiaga. Koguo ndĩngĩatuĩkire reviewed. Rĩrĩa ningĩ IEBC ĩratuĩkire nĩ yaingĩra rĩ tũtingĩhota kũ review constitution tondũ tũkuhĩrĩria gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. So at the end of the day watho ũraiga atĩrĩrĩ constitution ĩno itũ rĩ already nĩ ĩkĩrĩtie mathaa mao nĩ expire time ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho. Koguo tũraruta wĩra na constitution ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩreviewĩtwo tũraruta wĩra na nyamũ ĩtagwo pilot constitution even today ĩtarĩ ĩramenyeka ũrĩa ĩhuana na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrutĩtwo nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ the second data now. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya mawatho maya ũrĩa mahuana mamwe marĩ mawatho-inĩ marĩa twĩna ma constitutional tũratũmĩra mawatho marĩa ma constitution ya tene dictatorship still ĩrĩ oho. O mawatho maya andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa bunge aingĩ 3/4 yao amwe nĩ arĩa marĩ mawatho-inĩ marĩa ma tene moĩ atĩ waingĩra gĩtĩ-inĩ as a president you are above the law. Arĩa moĩ wega atĩ nginya DC nĩ angĩarũgamire kana president nĩ angĩatuĩkire nĩ arathiĩ handũ ũngĩaga kumĩra gũthiĩ kũhũra mahe president akĩhĩtũka Warĩhĩtia. Rĩu andũ acio metarĩte handũ harĩkũ? No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ tũtangĩcenjia constitution ĩno ĩtangĩtuĩka reviewed, hena mathĩna meho. Ũririkane kwĩ hĩndĩ twarĩ na nyamũ yetagwo BBI. Ah, na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Akurokot. Punda amechoka. Ko andũ nĩ maikarire thĩ marĩkia gwĩka gĩthurano maige atĩ before we do anything, reke twambe tũrore constitution ya BBI na ĩno ĩngĩ ũrĩa yagwetaga nĩguo tũthiĩ tũcenjetie, no ko mathĩna maya matingĩrĩ ho. Then constitution o ĩno still korwo yatuĩkire reviewed, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka we nĩwe kuma haha mũnyithanĩtio nĩ Wanjikũ, gwatuĩka nĩ mwatua kwehera, akorwo nĩ deputy ũrehera, ehera nginya president. Wakorwo nĩ president ũrehera, eheria nginya deputy wake. Na ũhoro wa gũtuĩka ta rĩu he kaũndũ gakoragwo ge koru mũno, atĩ ta ikeno ũguo na constitution ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩraiga we wĩ governor, ndĩ deputy waku, ona no ũhote gũthiĩ ku-organize na MCA, ndĩ deputy waku, na tũkũingate na we nĩ wekaga campaign. So koguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra loophole ya watho harĩa ĩkoragwo ĩrĩ handũ ha kũmenyeke atĩ mũnyitanĩte mwĩ hamwe, atĩ mwangĩbutha ũngĩ nĩ ekũbutha, nĩguo mũkorwo mũkĩruta wĩra mwĩ handũ harĩkũ mũgerire mũgĩteithania. Then ũhoro wa gũtuĩka atĩ we constitution ĩno ĩratuĩka niĩ ingĩkorwo ndĩ deputy waku na ndĩ deputy waku, ũmenye rĩtwa rĩakwa nĩ rĩacenjia gũkorwo ndĩ deputy, ngorwo ngĩingĩra kĩndũ gĩtagwo executive. Twanyitana? Na warĩkia kũingĩra gĩtĩ kĩa executive, either wĩ deputy kana wĩ president, wakorwo nĩ mandate ya mĩaka 10, reke ĩkorwo ĩ mĩaka 10, 5 5, mũrarĩ executive, eherai both, both of you. No nĩ ndige gũtuĩka niĩ ndatuĩka executive deputy waku mĩaka 10, njoke ningĩ nduĩke president mĩaka ĩngĩ 10, ndaruta mĩaka 20. That is now another loop harĩa ũkorwo ũrĩ. Rĩu koguo maũndũ maya mothe nĩ mararehe maũndũ marĩkũ? Nĩkĩo ũrona nginya ndagĩka ĩno ũguo ũkĩrwo either two terms, one term, ĩyo ndĩ handũ ĩrakorwo ĩgĩtũteithia. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ development. That's all. Thank you. Ndaigua ndagĩtarĩ auga na auga wega mũno. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ development. No development ĩno tũretherera rĩ, tũrambia na njĩra igĩrĩ, na njĩra cigana ũna. Ya mbere rĩ, nĩ twake mabarabara. Twaka mabarabara, industry ndũkabunja cigathira, tikehera industry iria kuma 2022, industry iria ciarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno, nyingĩ ta Eveready, sijui what, nyingĩ nĩ cieherire igĩthiĩ Tanzania, iria ingĩ igĩthiĩ Ethiopia. Tondũ wa kĩ? Igoti nĩ mahũrirwo mũno, igoti mahũrwo nĩ igoti mũno, makĩona gũkũ nĩ gũthira marathiĩ na makĩũra marathiĩ Tanzania. Kambuni ya Tanzania ĩrandĩka andũ ta 1,000 kũndũ kũrĩkũ. Kenya mathiĩ na mbere na kwaga wĩra. No mau mothe mareka nĩ tondũ wa rĩrĩ, arĩa othe twacagũrire mathire othe magĩthiĩ mũhuko ũyũ, mahũraga ũhĩ maikĩrima no hĩ. Wona gwatuĩka he mũndũ enda kũhũrwo, tũhũre tũrage, ti atĩrĩrĩ tũramũhũrĩra kĩ, aca, no nĩ tũhũre tũrage. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa twĩnao, a very good number of, the, no, number of our leaders nĩ marakontrolwo nĩ executive na njĩra ĩtagĩrĩire, na makontrol nĩ executive, mangĩrwo bũrũri ũhĩe mwena ũmwe matirĩ na thĩna, harĩa marĩ me safe, no bũrũri ũyũ atĩa ũhĩe. Na nĩkĩo ta rĩu kwa mũhano ũngĩrora rĩ, Thika Road yothe kwatuĩka andũ arĩa othe mendagia thoko iria itarĩ njega ihũrwo ciothe, Nairobi kũrĩa kũngĩ guothe irahũrwo nĩkĩ? Tondũ 90% of those who are working there, 90% of those business people nĩ andũ a kuma kĩrĩma na kuma Gĩthii. Na acio ĩ ndĩrenda kuga na ma ndĩ na ma na ũmĩrĩru atĩ kĩrĩa marahũrwo nĩ by 2027 magakorwo me mũciĩ gũgĩthuranwo, na nĩ ũkuona thoko ikũhũrwo irahũrwo ciothe na gĩthũri na itirahũrwo nĩ akorwo nĩ gavana arakoretwo orders kuma na igũrũ. Tũtienda, twenda ũtheru. Ngũrie, mwana waku ũngĩkorwo ena thuti njega mũno na mwana waku nĩ ũgũkũra kwe nĩ ng'aragu ĩ, nĩ ũkũigua iganĩire? Ndũngĩiganĩra. Koguo ĩ mbere ya ũgĩe na thuti njega mũno, mwana waku akue nĩ ng'aragu ĩ, ndwambe ũhũni mwana ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Akorwo nĩ thoko ĩ Thika Road kana kũrĩa kũngĩ, ndĩreke rĩu yambe thiĩ na mbere ĩ, ciana ihũne ĩ, na bũrũri wakĩrĩ ũthakarĩtio. Haya, kuma hau ĩ, andũ methwo mawĩra. Gũtuĩkaga bũrũri wa Vision 2030 rĩ, yarĩ na three pillars iria cia economic pillars, yoka na environment na yoka na Agriculture, muno muno kana agriculture na ũhoro wa mwaki wa mabarabara na industry. Icio nĩ ciarĩ thĩinĩ wa yakwa ĩ pillar ya mbere, no handũ ha ũguo ciothe cieheririo, gwĩtuĩka pillar iria ciothe ciothe ciehere. Nĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mũnene, ndĩ mũtongoria, ngũkorwo ndĩ igũrũ wa arĩa angĩ? Angĩkorwo pillar ici no irekũhorera rĩ, na nĩguo ndĩ igũrũ rĩ, ndina thĩna, atina thĩna, tũrathiĩ na mbe, no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, tũracokia bũrũri ũyũ thutha mĩaka mĩrongo igana ũna. Nake ndĩkwĩra, nĩwona ũhoro ĩno HELB rĩthi ndeheririo, marahenya mũingĩ. HELB yeherio, ciana nyingĩ itirathiĩ university. Ũguo nĩ kuga atĩ in the next 20 years harĩ mũndũ ũgakorwo e watchman, na ti 20 years, in the next 5 years, 7 years, 7 years, 10 years, akorwo watchman, no ndagĩrĩirwo akorwo watchman, agĩrĩirwo gũkorwo ndagĩtarĩ, tondũ mbia nĩ ciagire ciake cia kũmũthomithia. Nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, tũgwaka bũrũri atĩa nĩgetha bũrũri wakĩke rĩ? Twethe ũrĩa tũkũhota kũrehe industries, tũkũhota gũkĩria agriculture, maũndũ ma mũthemba ũcio. No twĩcirie ũhoro wa barabara. Ndarĩ Europe hĩndĩ ĩngĩ, my friend. Europe ũrakora barabara yothe rũthingo na rũthingo nĩ njega, na nĩ gũtheru mũno, no tukiuga tũkinye hau ũguo tũranine mĩaka 50 ũgĩcoka kuma hau ũguo. Industry ciao nĩ perfect, kĩndũ gũtirĩ shortcut, maũndũ mothe nĩ mega, andũ othe me busy. Ũrathiĩ wakora mĩgũnda yao nĩ classic, tondũ wake akorwo nĩ fertilizer arĩa mahũthĩra nĩ ĩrĩa njega, nĩ kĩndũ kĩega, nĩ mũrĩmi wao wĩ igũrũ, tondũ wake gũtirĩ mũndũ ũra na do you know, ũgĩta kũ ta Turkey, Turkey matiũĩ president wao, ona matiririkanaga tondũ me busy. Ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩũria, na rĩu mũhana ona tũtimenyaga naku naku, matiũĩ, momenyaga hĩndĩ ya uchaguzi akinya, no matiendaga kũme, tondũ waki maũndũ mao nĩ mabange wega. Ũrathiĩ wakora barabara irathambio nĩ macini, macini irathambia barabara ũtukũ, ũgĩthiĩ mũthenya gũtirĩ, nĩ gũtheru biũ. Kenya rĩ, handũ ha ũguo ĩ, mbia cia gwaka mĩtaro ĩ itironekana, maĩ makaiyũra taũni yo, taũni yothe. Nĩ tũkwenda tũgĩe na atongoria mena vision, atongoria mena vision. Mũtongoria wothe na vision no kinya wĩũrie atĩrĩ, mĩaka mĩrongo igana na ũgakora ciana. Ndekire ũguo rĩmwe ĩ, ndacagũrwo hĩndĩ ĩmwe ĩ, ngĩkorwo itũra rĩakwa rĩtiarĩ na secondary, na to secondary ciana itiathiaga cukuru. Ngĩnoti ũndũ ũmwe, ciana nyingĩ irathiĩ boarding school, igathiĩ tamu ya tamu ĩmwe ikeherera. Ngĩkũria kĩũndũ ihenya ihenya na ngĩaka first day secondary school within our county. I think was the first or second day secondary school within our county. Ĩkĩanjia kũrwo ta ndambia gũte ciana ciothe igĩcoka cukuru. Ndagĩka ihinda ũrathiĩ cukuru wakwa na ciana nĩ day secondary school ĩna ciana 3,000, ĩngĩ nayo ndakĩra igĩrĩ, ĩngĩ nayo ĩna ciana kĩndũ 2,000. Ciana ici ciothe itingĩrĩ kĩ itingĩrĩ cukuru, ingĩrathiĩ boarding wona, tondũ mwana ũngĩ nĩ wa watchman, wa mũndũ wa kũhũra nguo, andũ a ciĩbarũa. Ciana ciana irathoma igatuĩka igatuĩka andũ a igũrũ mũno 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 mũno, nginya ũkana yes, ndarutire wĩra, tondũ waki no kinya ũkorwo na kĩoneki, wĩũrie ciana ici ikarĩkĩrĩria ha ikarĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩoneki, hatirĩ bata wona wa ũcagũrwo, yes. Nigetha ona ũkĩoerere hau atigĩra kaũndũ kau auga atĩ bũrũri witũ nĩ thĩna nĩ atongoria, na ihinda nĩ ikinyu twĩ ikia kura tũthure atongoria mena cioneki na magũkinyũkithia bũrũri na mbere. No hihi no warora ũteti witũ nginyagia thaa ici ũrĩa ũrĩ kuo, okorwo nĩ Mount Kenya no nginya ũkwerwa mũndũ mũna nĩgetha ũthurwo, okorwo nĩ kũrĩa gwa Kalenjin kana o kabira o kabira no nginya ũkũye rwa mũndũ mũna nĩgetha ũthurwo, atongoria acio nĩo magũtwara bũrũri na mbere? Ta tuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ kamwe ngendaga kũgweta, ka mũtongoria nĩ agweta wega mũno. Agweta ũhoro wa HELB. Ũmũthĩ ũyũ HELB nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra na ciana nyingĩ ciĩ university. Ũngĩthiĩ university, gũtirĩ university ĩtakinyĩtie ciakana hakuhĩ 10,000 gũthiĩ na mbere. Andũ acio matikoragwo makĩrĩha bithi, nĩ thirikari ĩkoragwo ĩmarũgamĩrĩire. Ndaika ĩno ũguo tũraria nawe na ndĩrakũne an example, hena University ya Nairobi, hena Jomo Kenyatta, hena KU, hena university nyingĩ mũno. Ciana ciĩ kũndũ kũrĩkũ na ciana icio citingatagwo ũkaigua merwo mathiĩ makagĩre bithi, tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire ciana irĩkũ, gĩthomo nĩ gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩirwo. Kĩrĩa ngĩgweta rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo delay ya rĩngĩ mbia gũkorwo cikinyanĩire ihinda rĩagĩrĩire, no nĩ cikaga atĩ nĩ kinya twanyitana. Koguo ĩyo nĩ ngwendaga kũgweta, twagĩrĩirwo tũkĩrora handũ hamwe. Then handũ hangĩ ingĩenda kũgweta, MP aya tũkoragwo nao rĩ, mũtongoria rĩ, ona korwo ndĩ mbunge, ona ndanakorwo ndĩ mũmbunge. Yes. Nĩkĩo iga ngĩkwĩra ũguo. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũcagũragwo agathiĩ akerwo, ndakwĩra wĩke ũna, wa gwĩka ũna nĩ ũkũnyona. We mwenyewe nĩ ũthiaga ũgetua kupe. Ngũtarĩria gũthiaga. Ngũtarĩria ũrĩa gũthiaga. Gwĩtua. Ũgetua kupe. Kũigĩrĩrwo. Ti kũigĩrĩrwo, nĩ ũthiaga gwĩtua kupe. Wetua kupe rĩ, wetua kupe rĩ, ũkona kaũndũ karĩa gothe ona ndũrenda gũthikĩrĩria, ona ona mũndũ angĩũka eke maũndũ matagĩrĩire, ona rĩngĩ mũndũ angĩthũkia rĩera nĩ kũhũra kũhũra maĩ, tũrenda gwĩtua kupe nĩguo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩ wĩna thayũ, no ndũrenda kũruta nĩ wĩra waku. We nĩwe nĩ warĩkia gũcagũrwo ũrute wĩra waku, no we mwenyewe handũ ũthiĩ ũrute wĩra waku rĩ, we mwenyewe nĩ wathiĩ gwĩka atĩa? Gũtuĩka kũhũra kupe. We wathiĩ gũtuĩka nĩ gũkinya ũrĩkinya harĩ ndũĩ ũndũ ũrĩhota gwĩka, na ti nĩ ũretwo mandate ĩyo, no nĩ wagĩa wakinya kũrĩa wagĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩguoya kĩngĩ gĩtagĩrĩire, koguo karemwo nĩ kũruta wĩra waku. Twanyitana? Kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmĩte wone bũrũri wa Kenya ũkĩgĩa na atongoria oru nĩ kĩndũ gĩtagwo euphoria, atĩ ndagĩka ĩno ũguo no ũkorwo kwĩ mũndũ ũraburĩmu President Ruto, ndagĩka ĩno kwĩ mũndũ waburĩmaga President Ruto, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndagĩka ĩno kwĩ mũndũ waburĩmaga mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, ona kwĩ mũndũ waburĩmaga Moi. No mũndũ waburĩmaga Moi maita maingĩ nĩ Wanjikũ, tondũ okaga ũrĩa we ndendaga gwĩciria maita merĩ. Na he maũndũ matatũ wagĩrĩirwo gũkorwo mũno. He kaũndũ ingĩũka ngwĩre, nĩ wagĩrĩirwo ũthikĩrĩrie, ũthuthurie na ũkuĩkĩrwo nĩguo ũtue decision yaku. Wanjikũ oka erwo tũrathiĩ mwena ũyũ, ndendaga kũrĩa twathiĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ wake. Wanjikũ angĩrwo tũrathiĩ irima-inĩ harĩa, eragwo hinga maitho na nĩ iria nĩ gũikia araikio iria-inĩ, we akahanyũka karĩmenya e iria-inĩ nĩguo arĩũria atĩrĩ, ĩka ũranjĩra tũingĩre kũ? No e irima-inĩ thĩinĩ. Nĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩratũma tũkorwo twĩ thĩna-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũrĩ mũndũ ũrambũrĩ Ruto nĩ ũndũ wa MP wake ndakorwo na capacity kũrĩa bunge. Twanyitana? Kũrĩ mũndũ ũrambũrĩ tugwĩte ona bũrũri ũyũ, kwĩ mũndũ ũrambũrĩ thirikari akiuga we ndarahota gwĩka atĩ ndarahota gũkinyanĩria maũndũ marĩa erire, no we mwenyewe wĩ maũndũ marĩa werĩire thirikari ũngĩhota gũthiĩ gwĩka atĩ na rĩkorwo ũrathiĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ bunge ĩ, ndahĩtũkia mũjadara ĩ wa kuga ndagĩka ĩno ũguo rĩ, president agĩthiĩ gũcera handũ rĩ, project ciothe iria ciandĩkĩtwo ciĩkĩrĩtwo kũndũ gũkũ gwitũ tũrĩkorwo tũciambĩte gũciga kĩ, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩno project ndĩrĩkĩte, ĩno ndĩrĩkĩte. Nake president akamũria atĩrĩrĩ, niĩ ndikwaga gwĩka project kũndũ kũrĩkũ? Ũkonetwo mandate ya maũndũ mothe, budget yothe ĩhĩtũkagĩrio kũndũ gwĩtagwo bunge, barabara ciothe. Nĩkĩo korwo nĩ gũkorwo na nyamũ ciĩtagwo nyamũ ici ciĩtagwo annual development plan ĩkorwo ĩkĩhĩtũka, nĩ korwo na ĩno ĩngĩ ĩtagwo ya ĩno ya mĩaka 5, ICDP. ICDP, nayo nĩ ya mĩaka igana 5, ciothe cikorwo cihĩtũkĩtio. No we mwenyewe nĩ waremwo nĩ gũkinyĩra thĩinĩ wa thirikari, ũkenda gũtigĩra umĩte mũndũ thutha ũhũre mahĩ. That is the mistake now tũkorwo twĩ nayo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya harĩa ũrĩa wĩna gathĩna kangĩ, he mũndũ wetagwo Adolf Hitler, na rĩmwe Adolf Hitler rĩmwe nĩ akinyire handũ agĩta cabinet yake tũguo tũikarĩte. Oka cabinet yake rĩ, okire akĩgeithia andũ, no okĩte anyitĩte ngũkũ, anyitĩte ngũkũ. Anyitĩte ngũkũ amageithia rĩ, wathire na mbere na kũmunya ngũkũ ĩrĩa kĩ mathagu, akĩmĩmunya, akĩmĩmunya, akĩmĩmunya. Mũndũ ũmwe akĩmũria, "Why are you doing this? Why are you so much inhuman?" Arĩkia rĩ, ndamwarĩirie, no arĩkia kũmunya ngũkũ mahuti rĩ, akĩrekia ngũkũ, ngũkũ handũ ya yũre rĩ, acokire akĩoya mbembe akĩmĩikĩria ngũkũ ĩrĩa, ĩgĩcoka kũrĩ we kĩmũnyita. Twanyita? Twanyitana? Rĩu rĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ, tũkorwo tũhuana kĩ ngũkũ ĩrĩa. Koguo there is Adolf Hitler who is actually out of us. Rĩu ngwenda Na atuĩkirie ngũkũ rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Adolf Hitler rĩ, ndũkũmũmbũrĩ uge nĩ thirikari, ndũkũmũmbũrĩ uge ti thirikari. Adolf Hitler akoragwo arĩ rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ũndĩ MP rĩ, ingĩtuĩka ndaremwo nĩ kũperform rĩ, no ngũikĩrie mbembe nyingĩre mwena wa kĩama kĩrĩa kĩrendekana, tondũ ndaingĩra mwena wa ũbĩũri, ndaingĩra rĩ, ithe ndonjokio ningĩ ũkuo no ndũnarora ruo rũrĩa ngwĩkĩrĩte we. Thika twanyitana? Nĩkĩo ndũnarora ruo rũrĩa ngwĩkĩrĩte, no tondũ nĩ twakinya twakuhĩrĩria gĩthurano rĩ, twaiga gĩthurano ndagĩka ĩno ũguo, twathiĩ kĩama gĩtagwo kĩa uge waku. Na kiugo kĩa uge waku nĩkĩo kĩrakate nĩ kĩama kĩrĩa kĩraretha indo ĩno. Niĩ mwenyewe ndũrĩte ndĩ gwakwĩra ndũngĩgĩa na uge waku rĩ, ngorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, na ndwĩ handũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũgĩa na uge waku rĩ, twakuhĩrĩria rĩ, niĩ ngarũga mwena ũyũ ngakwĩra niĩ nĩ mwega na niĩ ndakwĩra ũhoro wa uge waku. We mwenyewe ona ndũgwĩciria ũkanjĩka atĩa, ũkanjokia. Ndacoka ningĩ njuke ningĩ ngũmunye maguta rĩngĩ wega, twakuhĩrĩria ningĩ ngaingĩra kĩ rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Umũkania handũ haha. Nĩngwendaga gũkwĩra Harĩ handũ ũtarumũkania haha. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Harĩ handũ ũrete ũtarumũkania. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa thirikari rĩ, never be cheated. Nĩ kũremwo maremetwo nĩ wĩra wao othe, inclusivity. Gũtirĩ mũndũ, ndũkahinde atĩ kwĩna opposition kana gũtirĩ na opposition, othe gũtirĩ mũndũ ũtakorwo akĩneo mbia cia CDF. Twanyitana othe, gũtirĩ mũndũ na budget cia gũkorwo ciĩ gũtirĩ mũndũ ũtakorwo akĩneo mbia cia development. Na thirikari ya budget ya Kenya ĩtũkagĩrio thĩinĩ wa national budget, national budget, budget yothe national budget nĩ gũkorwo na maũndũ mothe makorwo makĩhĩtũkio. Wĩ MP ndigwĩciria ũngĩthiĩ kũrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya protocol yaku ya wĩra, ti kũrĩ executive, nĩ kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo as a chief officer, principal officer, ministers, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũnyitanĩte na mũrute wĩra ũrĩkũ. Koguo rĩ, hĩndĩ ndagweta ũhoro wa Adolf Hitler rĩ, Adolf Hitler arĩ o kũndũ kũrĩkũ? Na nĩcio ciĩtagwo euphoria, nĩcio citũmĩte tũcoke kĩ mathĩna-inĩ. Euphoria nĩyo Adolf Hitler. Oh, uniform nĩyo Adolf Hitler. Ĩĩ, nĩyo ĩtũmĩte tũcoke mathĩna, ũkamunywo ũgacoka ningĩ twambia euphoria ũkaigua ta ikeno. Ta rĩu, for an example, tũthiĩ kũrĩa gũkũ gũgwĩtwo kĩrĩa gũgwĩtwo bũrũri wa mwena ũrĩa tũgwete bũrũri wa mwena ũngĩ, ũngĩthiĩ ũgwete kiugo kĩa ODM rĩ, ta tũgwete gĩkwa Njaruo rĩ, ũkorwo rĩngĩ hĩndĩ ya Raila nĩ warũgama na kĩama kĩngĩ, ona ta mũndũ wetagwo Orengo rĩ, na mũndũ wetagwo Anyang' Nyong'o marũgama na kĩama kĩngĩ rĩ, matingĩacagũrirwo tondũ wa euphoria. He mũndũ wetagwo JJ Kamotho warĩ minister, warĩ wa Murang'a. He hĩndĩ ĩmwe kwacagũrirwo andũ na kĩama kĩarĩ kĩa Ford Asili, akiuga, akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, korwo ona nĩ ngui, agwetire kiugo kĩu na ndienda kũgweta kiugo kĩu, agwetire ya magũrũ mana ĩrarũgamĩte na Ford Asili no ĩngĩracagũrirwo, ona korwo no kĩimba gĩ ithandũkũ-inĩ kĩrarũgamĩte na Ford Asili nĩ kĩngĩrĩkĩte. Andũ makiuga nĩ arumana, no ti kũrumana arumanaga, nĩ kwĩreraga andũ atĩrĩrĩ, mũracagũra mũndũ mũrorete mũtekũrora development ciuguana atĩa, mũngĩteithia na mũndũ ũcio atĩa, no tondũ no aigue e kĩama-inĩ fulani ũkahanyũka gwĩkia kĩ, no wagĩrĩirwo kũrora mũndũ as an individual. Harĩ handũ ndĩrakunya kunywo hanini. Nyitĩrĩra o hau. Harĩ handũ ndĩrakunya kunywo hanini. Nyitĩrĩra o hau, ndũgũkunywo mũno tondũ no gũtema tũratema mohoro ma Inooro mĩaraho, ona twacokereria nĩ gũkũhe ndagĩka ciaku nĩgetha nawe ũgĩcokie macokio. Twambe tũikĩrio hanini kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩria Inooro mĩaraho, ndũgathiĩ kũraya. Citizen Duka, the home of discount. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710 487 487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Kindiki gũtongoria atongoria na mũingĩ kugĩra ũhoro mũmbunge David Kĩaraho. MC ya mbunge ya Embu kuorotora matimũru wa thibitarĩ mũnene wa Ishiara. Watu wanaofanya biashara ya kununua na kuuza makadamia na wana kibali nao ndio wanaharibu hii biashara kwa saa hii. Na rũhonge rwa AFA kwambia kũhĩtana na endia makadamia matarĩ makũrũ Gatũndũ. Yambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene, mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatiĩ. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororoa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jaji Melo Pizza and Chicken ĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bolt Food app, ũkenerere 40% rĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Ta wĩcirie wĩna nyũmba yaku mũgũnda-inĩ waku kũndũ ũtararĩha rent. Kĩroto kĩa mũthemba ũcio kĩambagia na kwĩgĩra na handũ ũngĩ ta haku, na nĩkĩo ithuĩ Dreamland Merchants Limited tũkĩte gũteithĩrĩria gũkinyĩria kĩroto gĩaku. Twĩna project njerũ ĩrĩa ĩretwo Kikuyu Nashu Mĩkũyũ-inĩ Phase 3, ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Nashu, ndagĩka 4 tu kuma Nashu Railway Substation. Twĩna plot cia 50 by 100, tũrakuonia thogora wa ciringi 400,000 mbeca baribari kana mĩeri 12 tũgakũhe nĩgetha ũhote kũrĩkia kũrĩha. Mĩgũnda itũ yothe ĩna ready title deed na kwĩna maũndũ ma mothe ũngĩbatarania. Tũre namba ĩno kana ũtũcerere thĩinĩ wa wabici citũ Kikuyu Town, Eureka Towers, second floor, mũrango namba BC04. Dreamland Merchants Limited, dream it on it. Wahenirie ũhoro wa ũhiki na rĩu ũmenye nyũmba ĩno itũ tũrorete kũrwo nĩyo nĩ mahĩtia maku. Wetareke. Hingũria kanua. Hingũria kanua. Nĩkĩ? Hingũria kanua. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Thandĩ cia Kiumia. Twacokererio rĩngĩ na rĩrĩ nĩ rĩikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaria tũkĩathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa ũteti na tũtanaikĩria mwecimiwa harĩ kaũndũ ga gũkunyakunyaga. Gũkunyakunyagwo nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ augire atĩrĩrĩ, kũrĩ na Hitler ciama-inĩ, auga euphoria nĩyo Hitler, euphoria cia ciama, na auga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria aingĩra acagwo na euphoria rĩ, nĩ athiaga akabuata atuĩka kũinamĩrĩra. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, to kũinamagĩrĩra nĩ ũndũ wa Hitler, tiga kĩama, to kũinamagĩrĩra nĩ ũndũ wa Hitler ũrĩa atarenda kuga nĩ ũrĩkũ. Hihi amũtwara ũrĩa gũtagĩrĩire akauga reke inamĩrĩre ndakae gwĩka atĩa gũthumbũrwo. Na nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, maita maingĩ wĩ ciaca-inĩ, waingĩra ciaca ũrĩa kwagĩrĩire, akorwo nĩ biacara ciaku cianjaga kũhũrwo, akorwo nĩ kambuni yaku ĩkanjia kũimwo wĩra na kũhũrwo, aya ũgacoka watuĩrio harĩ kaũndũ wekĩte 1980 50 years ago, nĩ kanjia gũtuĩka atĩrĩrĩ, wiki nĩ wagerire hana na ũgĩkinya mwana wene kũgũrũ, ũkanjia kũbuata kaũndũ ka mĩaka mĩrongo ĩrĩkũ, yani kaũndũ kariganĩire ũgethere ũgethererwo. Na nĩkĩo ũraigua the other day twaiguire gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũta Gachagua ũrĩa anga we nĩ wathire anga kũ anga ũhoro wa kĩ, gwethererwo nĩgetha kĩ ũkirio. Ngũrie angĩkorwo ũcio nĩaretherwo nĩgetha akirio rĩ, we ũkorwo wĩ mũmbunge wa kawaida rĩ, ndũgũkirio na wathakathaka ũrutwo Utwo maguoya ta ũguo augire Hitler ekire, na nĩgetha ũcoke ũmunywo ũikio kando. Let me say this, kanjuge ũũ, most of our leaders, executives, nĩo mahinyagĩrĩria andũ kiwango kĩu. Na Hitler rĩrĩa etire bunge yake, etire bunge yake yothe, etire executive wake othe, ameririe ndagĩka ya mũico, ameririe atĩrĩrĩ, mwenda atĩa? Nĩ ahete mũhoti wa kuga ũrĩa marenda, makiuga makagaikara wega hĩndĩ ya Isiraeli yothe. Hitler mwene makeherio na nĩguo othe moragirwo. Gũtuka Hitler athekire ona thakame ĩikũrũka. Twĩna Hitlers Africans, twĩna Hitlers mĩciĩ-inĩ, twĩna Hitlers maũndũ-inĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria witũ, na andũ acio nĩ mekwenda mamenye atĩrĩrĩ, nĩ maronwo nĩ maitho ma andũ. Either wĩ mũmbunge wĩ Hitler nĩ ũronwo, wĩ MC wĩ Hitler nĩ ũronwo, wĩ president wĩ Hitler nĩ ũronwo. Reke tũcenjie, tuge ũhitler ũyũ tũige kando, twake bũrũri, tondũ bũrũri ndũgwakwo na gĩthũri, ũgwakwo nĩ niĩ nawe kũnyitana. Hĩndĩ ĩrĩa thutha wa 2022 rĩ, andũ othe marĩ na thauti ĩno, o marĩ na thauti ĩmwe, mbia ciũke mũhuko. Cioka mũhuko rĩ, mwana athome na ũtuĩka nginya mũndũ arĩ wa andũ a thoko rĩ, andũ a beba beba rĩ, matigũcoka gũtindĩka kamũgoteni, nĩ ngari marĩgũraga cia gũkua mĩrigo nayo. We wĩ thoko, wothiĩ wĩ thoko rĩ, ũkũiga wholesale. Nĩguo twakinyire hau ũguo, twahĩpirwo emotion citũ ciothe, tũkĩaga gwĩcokera. Rĩu ihinda rĩrĩ, Hitler ũrĩa wothe ũngĩkorwo arĩ ho, either nĩ mũmbunge kana nĩ governor kana nĩ kana nĩ president kana nũ arahũthĩra o gatiri karĩa dangling the banana, ũkerwo rĩrĩ nĩ itunda, waga gwĩka ũguo onja hau nĩ handũ makinyĩte. Na rĩu atongoria aingĩ arĩa matuĩte nĩkĩo ũraigua maugĩte kama ni mbaya mbaya, kama ni kufa kufa. Nĩkĩo ũraigua mũndũ ta ũraigua governor, senator wa Nyanda ũraugire, barabara na ũgĩtuĩrĩra barabara na ũgĩtuĩrĩra barabara onda ũguo no siasa, tondũ wa kĩ nĩ makinyĩte itua. No harĩ angĩ ona ũngĩka atĩa, ona angĩhũrwo ekuga ni ũguo uga nĩguo nĩ tweherere guo wa mũthemba ũcio. Thĩna ũrĩa wĩnaguo ũguo ũguo ndagĩtarĩ augire nĩ guoya wĩna atongoria. Atongoria menaguo itamenya umĩte kũ, atĩ kaba mũthirima inyuothe mũtikae kuga kwĩna thĩna. Hau nĩho andũ aingĩ makinyĩte. Kaba mũthirima inyuothe mũtikae kuga mũratongoria na kĩboko. Guoya ũyũ ũrauga rĩ, no mekĩrĩte? Nguga atĩrĩrĩ, executive no ĩkorwo mekĩrĩte, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩna kambuni yaku, watua kũruta kawĩra kanini, kawĩra warutire mĩaka 10 ĩ, watuĩka nĩ warutire ũru, koguo ĩ ũkamba ũkeherio na ũkamba ũkanjia ũka insert of they normally insert fear in the people. Wekĩrwo guoya ũgacoka ũgacoka thutha. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte bũrũri wothe wathanwo nĩ andũ matakinyĩte 10. Oh, sorry, sorry, na reke ngwete atĩrĩ hanini, na ndikwendaga kũrenga kũrĩa mũndũ ũyũ. Guoya tiguo ũratũma andũ acio makorwo magĩthiĩ gĩthemba kĩu. Ona gũtirĩ handũ mũndũ ekĩrĩtwo guoya nĩ executive. Ndũkahenio nĩ mũndũ, tondũ na tũtirahenania ona ithuĩ kwarĩa tũraria. Gũtirĩ handũ executive ĩrĩa ĩkĩra MP guoya. Wĩ MP ũnetwo nĩ Wanjikũ power ya gũthiĩ kũhĩtũkia budget ya gũthondeka barabara yaku. We wĩ MP ũnetwo nĩ Wanjikũ power ya gũthiĩ kũgaya kĩgĩna kĩa bũrũri tũkĩgwete nĩyo budget ĩyo. We mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũ play oversight. We mwenyewe harĩa ũteagĩra ũrenda gũkwĩra tiguo ũkorwo ũgĩrĩte, nĩwe mwenyewe nĩ warĩkia gũcagũrwo, ũgakorwo wĩ so much corrupt, we mwenyewe mũcagũre, ũgathiĩ kũruta wĩra na thirikari ũkĩmenya nĩ conflict of interest. Ũtarĩ thĩna harĩa ũrĩ waruta wagĩa watuĩka nĩ wagĩa na conflict of interest rĩ, thirikari ĩngĩenda kuga atĩrĩ yenda kũmacũ rĩ, ĩgakora we nĩwe mwenyewe ũcagũrĩtwo nĩ Wanjikũ ũthiĩ ũteithie Wanjikũ, no we nĩwe ũrarĩa Wanjikũ handũ reke Wanjikũ arute wĩra. Koguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũ blame nĩ ũrĩkũ? Nĩwe ũcagũrirwo. Ika twanyitana na thĩna wake nĩ ũndũ ũmwe. Wanjikũ nĩ acagũrire mũndũ, na atue mũndũ acagũra nĩ mũndũ ũrĩa genuine biũ, no mũndũ ũrĩa atũcagũrwo genuine nĩ kĩmbu. Mũndũ ũcio ũrĩkirie gũcagũrwo nĩ kĩmbu wathiũka kũrĩ kũrĩ we aima ndutura, no arĩkia kuma kũrĩ we atuĩka kĩmbu kũrĩ we athiĩ kũruta wĩra na aingĩra mwena wa executive, no thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra ũyũ. Thĩinĩ wa document ĩrĩa ũcainaga ya EACC rĩ, ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagĩe na conflict of interest. Wagĩa na conflict of interest nĩkĩ? Wathiĩ wanyita mũndũ wathiĩ wanyita kazini yaku wamũtua chairman wa NCDF na njĩra ĩrĩkũ? Nĩyo nĩ nepotism. Wathiĩ wanyita mũndũ mũtũrĩte nake mĩaka 10. Your PA wa mutua niwe minister wa githomo na njira iriku handu reke maundu mothe matigere kindu gitagwo merit based. Tigo kurenga ri riria maundu maya atongoria mareka toguo wauga kwa muhiano ni ndathura cousin yakwa atuika chairman wa NGCDF ndi thirikari-ini ti uhoro no riria ndathie mumukira uria ungi nirio kumenyekanaga ati uyu ari cousin yake na hau niorire hau naho atia ngwendaga kwira atiriri thĩinĩ wa maũndũ mau mothe nĩguo tuĩke atĩ nĩũkũmenyeka wĩ mwena ũyũ ũngĩ atĩ no wĩ mwena ndũnyite ona ndanakora andũ aingĩ mũno marĩ thirikari-inĩ na magakorwo marĩ oho no marathuthurio. Thirikari ĩkorwo ĩhuana thoo ndĩ mwena ĩtangĩtema no ĩteme mwena ũna no ĩteme mwena ũrĩkũ. Wanakora nginya minister mũgima atuĩkĩte nĩekũingĩra mwena ũrĩa ũtagĩrĩire. Wanakora mũndũ ũrĩa gũthiaga warĩkia kũingĩra ũrĩa warĩkia kũingĩrio rĩ he kaũndũ kamwe andũ makoragwo menako nako kareta waganu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmũthĩ mũhecimiwa twĩ nake haha rĩ ena kawaganu ekĩte rĩ ona nĩathiĩ gũteng'erio rĩ ahanyũkaga kũrũgama ndĩiga we ndagweta arũgamaga ageta andũ ake akaiga rĩu haha nĩ kũhũrwo tũrahũrwo nĩ politically no ndarenda kwaria ũhoro wa ma nĩkĩ no ungumania ekĩte handũ harĩkũ twanyitana. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ mũndũ ũyũ ti witũ mũndũ ũyũ nĩ kabira no korwo no twĩrwo the truth ya kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio atuĩke nĩegũteng'erio rĩ ona okorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ndũngĩka atĩ nĩ ũkuona nawe itũra rĩaku nĩ warĩte. Koguo irio ingĩenda kũgweta rĩ ethic yagĩrĩirwo kwanjĩrĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũcagũrire. Akĩũcagũrwo nĩ aramenya wĩra wakwa ndathiĩ cagũrĩrwo wĩra ũrĩkũ ndathiĩ kwarĩrĩria Wanjikũ ndathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa mbia iria ciratũmĩka citũmĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndathiĩ gũthondeka watho no ndiathiĩ gũthondeka harĩa ndathiĩ kũingĩra harĩa nduĩke ndatuĩka executive atĩ president akĩhĩtũka handũ nĩ ndĩrahũra mahĩ atĩ governor akĩhĩtũka handũ nĩ niĩ ndĩrahũra mahĩ reke ndute wĩra wakwa ũrĩa ũngĩ arute wĩra wake na hĩndĩ nĩguo tũkũgĩa na bũrũri mwega mũno atĩ ona ndagĩka ĩno gũtũrorete next elections general elections ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩ andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ tũgege twanyitana nĩ tũgege andũ acio macagũrĩtwo wameta tũgege rĩ o acio tũgege tũu rĩ twakuhĩrĩria gĩthurano-inĩ rĩ magoka makona kĩama kĩa uge waku rĩ nĩkĩo kĩna kĩ kĩ mbere magoka mwena wakwa wa tũgege magoka rĩu magĩũka mwena ũngĩ wa kĩ wa uge waku magacagũrwo macagũrwo matiga gũtiga tũgege thiĩte na ngeka na ngathuthuria na ngamenya thĩinĩ wa thirikari rĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka amwe maretwo Jamii Imara Mashinani ĩrathiũrũrũka kwĩra Wanjikũ maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Haya kũrĩ angĩ nao mareta Mount Kenya ĩrathiũrũrũka ĩkĩra andũ ũrĩa thirikari ĩreka na kũrĩa nyamũ ĩtagwo citizen engagement. Andũ acio marathiĩ kwĩra Wanjikũ na marathiĩ makera Wanjikũ atĩrĩrĩ haha rĩ hena biacara ĩthiĩte no haha gĩkĩ nĩ gĩthomo ĩno nĩ SHA ĩrĩa ndĩraruta wĩra ĩno nĩ insurance ya ĩno SHA nĩ insurance ya ya mĩrimũ magatarĩria andũ acio wega mũno magathiĩ makera andũ atĩrĩrĩ ĩno barabara ĩthondeketwo ĩgakinya hana kĩrĩa gĩtũmĩte ĩkwame nĩ maũndũ fulani fulani fulani. Rĩu nĩ kũgera gũkwĩra atĩrĩrĩ nona andũ acio marathiũrũrũka gĩthemba kĩu andũ acio nĩ marakorwo mena mandate na makaruta wĩra mwega mũno acio a Jamii Imara Mashinani andũ acio a Mount Kenya othe ũkorwo nĩ marathiũrũrũka marathiũrũrũka nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa gũkora Wanjikũ ũrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtirutaga wĩra akerwo ihĩtiga reke tũtige kuga gĩtirutaga wĩra twĩke practically gĩkaruta wĩra. Rĩu ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ mũtongoria tũngĩrũgama ta rĩu thĩinĩ wa National TV ĩno rĩ njĩre Wanjikũ no menya Wanjikũ nĩakorwo rĩngĩ etĩkĩtie kũrĩa Wanjikũ makorwo metĩkĩtie anene ao tarĩ cult na cult nĩyo yagĩrĩirwo kwendia ũkaigua mũndũ nĩ arũgama atĩ ta rĩu nĩ ũririkana he hĩndĩ ĩmwe Raila aigĩte andũ matikagũre airtime ya Safaricom andũ makaga kũgũra nĩ ũririkana he hĩndĩ ĩmwe mathire makĩrũgama makiuga ĩhĩ ndagĩka ĩno nĩ tũrenda gũteithia andũ o mũndũ arute mbia cigana ũna tũthiĩ kũrora akaunti ĩrĩa maneanĩte rĩ ona matirĩ kĩndũ marutĩte no nĩ marera Wanjikũ ĩke atĩa ekĩre rĩu Wanjikũ nĩwe ũkoragwo agĩthiũrũrũkithio kĩbara mũbira ũtagĩrĩire na mũndũ ũramũthiũrũrũkithia mũbira ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũcagũre no mũndũ ũcio mũcagũre korwo no agĩe na kĩndũ gĩtagwo ethic atuĩke nĩ agĩa na ũgima na ndagakorwo ena moral decay ethic na ndagakorwo ena moral decay mũndũ ũcio no atuĩrie bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Kenya no ume itĩna rĩrĩ ũthiĩ itĩna rĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ gũgũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Singapore Singapore ti kuga atĩ ndĩngĩthiĩka na no yage gũthiĩka twanyitana Singapore no tũthiĩ Singapore na no twage gũthiĩ Singapore tondũ rĩrĩ handũ haha hĩndĩ tũiga nĩtũgũthiĩ Singapore rĩ ti kuga nĩ thabarĩ yanjĩrĩria nĩ tuge nĩ twathiĩ kwa mweri twathiĩ kwa riũa no tũkinye handũ ha mweri tũkuhĩrĩrie kĩ rĩu Singapore nĩ kuga atĩrĩrĩ development iria twĩ nacio rĩ tũthiĩ na mbere na kũbanga tũthiĩ na mũbango na mũbango tũthiĩ tũcenjetie meciria no tũtigatuĩke kĩũndũ gothe karĩa kega kanjĩrĩrio nĩ thirikari rĩ kana karĩa kwanjĩrĩrio nĩ mũthuri ũyũ rĩ na twagacokia thutha. Gachagua araigire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira nĩguo ndĩke na ihenya. Gachagua araigire atĩrĩrĩ iyo ndaiguire Gachagua araigire atĩrĩrĩ we president rĩ twagũcagũrire na wendo mũnene mũno na mĩario ndĩ nayo tũgĩgũcagũra na wendo mũnene mũno na ndagĩka ĩno gũtirĩ na president ũngĩ twĩ nake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩwe harĩa Ngai egũkũhotithia kũruta wĩra waku rĩ ruta wĩra ũtegwĩkĩrwo kĩhinga nĩ mũndũ wanyitana utegwĩkĩrwo kĩhinga nĩkĩ nĩ mũndũ ona ũkanau wona twakuhĩrĩria 2027 rĩ nĩ tũkarĩ nake Ruto araiga atĩrĩrĩ niĩ andũ aya ona ndikũmacokeria ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra project ciakwa nacio cigeka atĩa cikanjarĩrĩria nĩguo aragwetire nĩguo araigire rĩu gatagatĩ-inĩ kau ũgĩtua kũrora thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩ ũyũ nĩ agwetwo ũguo na ũngĩ nĩ agwetwo ũyũ rĩ Wanjikũ we mwenyewe rĩ airwo koni nĩ ndũrĩrĩ Wanjikũ njairwo concentrate na ũhoro wa development na development ngĩconcentrate nacio rĩ ngĩconcentrate na development ici rĩ aiko ũndũ gwĩtwo Gachagua araiga wethiĩ na mbere na kũruta wĩra waku no ũtindĩke biacara harĩa no ũtindĩke project ciaku nginya harĩa ũgũkinyia rĩ ti kuga ndaramwĩra atĩrĩ ndũkarehe project mwena wake wa opposition na ndũgatware project mwena ũrĩkũ araiga project cirehe kũndũ kũrĩkũ arenda kũminia atĩrĩrĩ niĩ nĩguo ndĩreciria kũringana na meciria makwa na analysis yakwa arĩa mararehe MP arĩa me mwena wake rĩ na arĩa me mwena wa Ruto rĩ ithe matirĩ hau marerwo atĩrĩrĩ wĩ nĩ ũnetwo nĩ mandate nĩ Wanjikũ ũthiĩ ũrute wĩra waku kũrĩa bunge twakuhĩrĩria gĩthurano-inĩ rĩ nĩ ũka gũtwĩra ũrĩa weka atĩa. That is the whole. Niĩ nguga atĩrĩrĩ harĩ handũ mũthuri auga atĩrĩrĩ hena athuri marathiũrũrũka hena ikundi igĩrĩ irathiũrũrũka ĩmwe ĩretwo jamii mashinani jamii mara mashinani ĩrauga rathiĩ kĩrute wĩra na ĩngĩ ĩreta Mount Kenya mashinani ĩrauga rathiĩ kĩrute wĩra na ũguo ti ũru no ngũria atĩrĩrĩ ngĩkũnengera ciringi 100,000 ũrutĩre wĩra rĩ ũrutĩre na ciringi 5,000 ĩ ndwĩ wĩra no taruta no nĩ baita ĩ kana nĩ hathara no kũrania twagĩrĩirwo kũrania ũguo tondũ wa kĩ tũrendirie bũrũri tũrendia indo ciothe cia bũrũri nĩgetha tũthiĩ twake barabara barabara ĩno tũraka nĩ njega nĩ industry tũrokĩria tũkoraga industry tũgaka barabara barabara ĩno ĩkahũthĩrwo nĩ angĩkorwo industry nĩ twanjia kũraga nĩ tũnyite mbia ciothe tũcoke industry nĩ ciũkĩre andũ megĩe mawĩra tũcoke tuoe mbia ciothe cingĩkorwo cio tũtware agriculture nĩ tũkĩrie arĩmi maheo fertilizer maheo macini cia kũrĩma mateithio kũrĩma wona warĩma irio icio mwarĩma igethwo market na nja wathiĩ Cumarĩ kwĩna thĩna nĩ kũndũ kũmũ tũkamahe irio wathiĩ Sudan tũkamahe irio irio icio ciothe ciethwo gwa gũthiĩ handũ ha ũguo ĩ nĩ tũkaũraga industry kĩrĩa kĩrarehe mbeca rĩ tũkeheria ũkamaga ng'ombe iria ng'ombe ĩyo tũkanyita tũkendia twendia tũkathondeka kĩoro hau nja nĩgetha no tũtikanyua iria rũciũ tũkanyita mũgũnda ũrĩa harĩa hanoru tũkendia twendia ĩ tũkathondeka hau nja stairs-inĩ rĩ handũ tũrĩkinyangaga tũkaigua nĩtũiganĩirie nĩ gwaka tũraka kana gũtharia no ningĩ no tũyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hau tũkinyĩte rĩ tũtikĩoe indo ciothe iria irethwo tũmenye twethere ciana citũ mawĩra industry icoke tũkĩrie agriculture tũkĩrie maũndũ mau mangĩ mothe nĩgetha mũndũ wothe akorwo arĩ busy ũngĩthiĩ haha he mwanake wa West Africa the youngest guy that boy arathiũrũka nĩ president arathiũrũka bũrũri ũcio wothe aũkĩtie kũũkĩria andũ othe me agriculture marĩ ũrĩmi-inĩ ũrĩa wohwo arohwo agathiĩ akerorĩmĩra bũrũri waku wahota mĩaka 10 thi mĩaka 5 mũgũnda ũkarekererio bũrũri ũgokĩra no rĩu ti ũguo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩonekana rĩ kwĩna group ya andũ aigana ũna acio mĩhuko ĩthiĩ na mbere na kwarama na ũngĩririkana rĩ 3 years ago kana 2.5 years ago rĩ gũtuĩka he mũndũ wanyitirwo Dubai ena milioni 200 na ũcio ũgĩkinya mũico ngũrie mbere ya thirikari ĩyo ĩ kwarega kuonekana ũguo nĩkĩ hĩndĩ ya Kibaki rĩ kwarigia kuonekana ũguo nĩkĩ nĩke tuge atĩrĩrĩ kwĩna maramari Ũrathiĩ na mbere na atongoria na ũngĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũkona mũndũ akuga mbu. Ona mũici angĩũka gwaku agakugĩrĩria rĩ, ona mwana waku angĩthũka mũno, mwana waku athũke mũno, wage gũkũra maitho ĩ, ndagũgĩkinyĩra nginya arĩa angĩ. Koguo ĩ, he ciana cigana ũna ithũkĩte cia nyũmba ĩno ya bũrũri, ikanyitana na baba na mami na makanyitana. Ciana ici ingĩ ciothe ikue nĩ ng'aragu, no ithuĩ nda citũ cinenehe. Na nĩ ũngĩririkana rĩ, 3 years ago rĩ, mwana wa mũndũ nĩ athiĩ nĩ ekĩra shati ya milioni 10, shati ya milioni 10 ĩ. Are you out of mind? Ũrakora mũndũ arekĩra kĩratũ kĩa atĩ niĩ ndekire kĩatũ kĩa milioni kĩa 500,000. Are you out of mind? Karĩ kĩna thahabu kana karĩ kĩna kĩ? Mbia ici ciothe nĩ gũthũkio irathũkio, na irathũkio nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũtarĩ na ruo, tondũ mũndũ wĩna ruo na bũrũri ĩ bũrũri ũhana nyũmba. Ũngĩkorwo wĩna nyũmba rĩ, no kinya ũrie mwana ũyũ mĩaka 20 agakorwo ha, mũirĩtu ũyũ mĩaka 10 agakorwo ha, nĩgetha mwana ũcio akorwo handũ rĩ, no kinya ũkorwo wĩna vision ya kuga mwana ũyũ nginya mũjukuu waku ũyũ, mwana ũyũ mĩaka 20 nĩ agakorwo e mũndũ mũgima, agoka arĩe thĩna ũrĩa tũrĩte. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, tũtikũnanga, tũtikũthũkangia indo iria twĩna cio. Handũ ha gũthũkangia rĩ, nĩ tũ invest haha ĩ, mwana ũyũ agakora rĩu. Handũ ha ũguo ĩ, ithuothe nĩ tũthiĩ hĩ gũkena gũkena gũkena. Ciugo ciaku cia mũthia. Nĩguo gacego tũtige kũ display opulence, tondũ hĩndĩ tũra display opulence nĩ tuonania nda atĩ twarĩa mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa mũno, mwana wa mũthĩni arakoma atarĩte, mwana wa mũthĩni arĩ na kĩraka, arĩ o njaga. Tũrorete ku? Where are we heading to? Ndagĩtarĩ, wĩna sekondi 30 cia kuga ũhoro. Ona tingiuga ũhoro, no nĩ ngwendaga kũgweta atĩrĩrĩ, ũhoro wa industry maita maingĩ rĩ, tũkĩgweta ũhoro wa industry rĩ, kĩrĩa kĩratũma industry cigue rĩ nĩ kĩ? Wa mbere, kĩrĩa kĩratũma industry cikorwo cikĩgwa nĩ kĩndũ gĩtagwo incompetence na corruption. Na corruption ĩno rĩ, nĩ mũndũ individual na thirikari nĩ ĩgeria gũcaria njĩra yothe ya kũgeria kũriũkia iganda ici rĩ, ĩragĩa na kĩndũ gĩtagwo public private partnership. Ĩrore ndagĩka ĩno ũguo, o ta mabũrũri marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ, tiga no Kenya tũrĩ tũrenda kwandata ũguo nĩguo kũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ. Ona America maraiga nĩguo iganda ciothe cituĩke nĩ cigũkĩra, ciragĩa na kĩndũ gĩtagwo public private partnership. Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ, moke manyitane na thirikari, tondũ thirikari ndĩ hau gũthondeka mbia, ĩ hau gũthondeka kĩndũ gĩtagwo income expenditure yayo. Thirikari ndĩ hau gũthondeka mbia, ĩgũkorwo ĩgĩthondeka mbia cia gũteithia bũrũri-inĩ wa Kenya, no individual no ũrenda gũthondeka mbia. So gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo public private partnership, na nĩyo ĩrathiĩ na mbere. No tũtingiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kĩganda nĩ kũgwa kĩragwa. We nawe wĩ president ndũngĩtĩkĩra kĩganda wone gũka kĩragwa, nĩ gũcarĩria njĩra cia gwĩka atĩa gũtigĩrĩra kĩganda kĩroragwo. No njoke Rũgamĩrio hau nĩgetha nayo tabarĩra ĩno itũ rĩ, onayo ndĩkagwe. Rĩu nĩyo tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya uge waku. Nĩ ngatho kũrĩ we watwĩrorera ũmũthĩ. Tuma na ndagĩtarĩ Charles Ng'ang'a, nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre, oro hamwe na MCA Maina Mũtiga, na kũrĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa uge waku, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Wambui wa Macaria arĩ haha ũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui.